Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri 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 mazuri. Amen. Bwana asifiwe. Akorohe mundu we hakuhi nawe utari harayo ucio mukuhaniririe nake munyita guoko gwake tu nyita guoko kwa mundu ucio ucoke uite Ngai umwire rathima mundu uyu ithe witu we uturaga tene na tene rathima andu aya ithe witu urathime mururungano uyu wa umuthi Ngai witu ikamagegania maria wekaga iguru ria muturire wa mundu uyu thiini wa ritwa ria Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Itikira kukara thida ikanini tu. Thank you for the clap. Thank you very much. Thank you very much. I want to Dreda kwaria ciugo citare nyingi nigetha tuhote kugena presentation ya praise team na tugena ihinda ria Diboras. But before then no nyende uthie nanie thiini ibuku ria Thaburi chapter 91 verse number 4. Psalms 91 verse number 4. Alikogitagira na njoya ciake cia mihiko ruguru wa mathagu make niho urigitagia uhoro wa ma wa keri nego na noguo githuma nduritigagira itebethia riria ringiuka utuku kana mugwe wa guthiririka muthenya ona kana murimu uria ucerangaga na nduma kana muthiro wa kugumania o miaraho. Amen. Amen. Niare kugitagira niare kuhumbiraga na mathagu make. That's Amen. Exactly verse number 4. Exactly that verse will surely be our verse today. At niare kugitagira na njoya ciake cia mihiko ruguru mathagu make niho urigitagia. I want you to understand kugitirwo ni Ngai na mathagu make acoke athondekete ruguru wake niho urigitagia. As you are listening to me, the ruguru mathagu make niho urigitagia na ningine ari kuhumbiraga na mathagu macio. Now then what topic here that I kufundithio muthi akononete the poster that was sent to you through the groups of the church. Until we are talking about covering. You are covered. How can you be covered? Who will be covering you? Who is your cover? What is your cover? Most of the times we have the covers kuma kwa madaktari maito netore cover ya arimu maito netore cover ya jesi cito netore cover ya mawakili maito netore cover ya arimu maito. But on top of that there's another cover that you need that will surely cover you forever and ever.
forever and ever. And in that cover, gutire hingo murimo urio ceraga utuko ugagwika undu. Oh yes. Kana githingithia kiria giukaga muthenya kana kiria giukaga utuko. Mathagu-ine make niho safety yaku iri. Haria hothe ndagitari angiremo we no akote. Haria mwarimu atagukinyiria Ngai no agukinyie. Haria thigari itakugiteire Ngai no akugitire. Amen. Oh yes. You can be under that heavy cover. Amen. And when this means I always have the cover. Ona kungikoro muthenya omwe ni gukwaga gya kuria na gya kunywa makombe-ine maku cover-ine yake, he will always cover you. Amen. Ogagwo kokumauga I'm undercover. I am undercover. Oyo rege uge na dire jaga. Na dire jaga. Todo how no to kwari horo akomuthiga gwakothe. Today I'm talking about this. It will be so powerful for you. Amen. Very powerful. One day in the scripture, Genesis chapter 9. Genesis chapter 9. Are you there? Verse number 37, if I'm correct. Chapter 9, verse number 20. Jaribu kufika hapo. Na rĩrĩ wĩra ũrĩa Nuhu arutaga nĩ wa kũrĩma, nake nĩwe wa mbere wa kwĩhandĩra mũgũnda mũgima mĩthabibũ. Verse number 24. Nake Nuhu akĩrĩũkwo nĩ ndibei, akĩmenya ũndũ ũcio mũrũwe ũcio mũnyinyi amwĩkĩte, agĩkiuga atĩrĩ, Kanani arotũra na ndirũ, arotuĩka ndungata o ndungata kũna ya ariũ a nyina. Ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, Jehova arogathwo, o we Ngai wa Shemu, nake Kanani arotuĩka ndungata yake. Verse number 21. Ningĩ agĩcoka akĩnyua ndibei yayo, akĩrĩĩo, agĩgĩikara hema-inĩ yake thĩinĩ egũrĩtie nguo. Na rĩrĩ, Hamu, ithe wa Kanani, akĩona ithe njaga, agĩthiĩ akĩĩra ariũ a nyina erĩ na kũu nja. Nao Shemu na Jafethu makĩoya nguo, makĩigĩrĩra ciande ciao o erĩ, magĩthiĩ na kĩhutate, makĩhumbĩra njaga ya ithe wao, mothiũ mao magĩikara mamũhutatĩire, na matigana kuona ithe wao, njaga. Nake Nuhu akĩrũkwo nĩ ndibei, in the theory of understanding. Na kila to understand. Ate Nuhu ne wahandaga mithabibu niguo twambiriirio hau ni muthomi. Twacoka twaruga nginya haikie Shemu, Jafitha na Hamu na Kanani. No tukicoka verse number 4 kana number 20 irauga ati nake muthuri ucio ri akiriyukwo. That's where now we had started. No verse hiyo twacoka thutha irauga atiriri Nuhu ri hideo aritwo ri ni akomire thingiraine wake egũrĩtie nguo. Tiagũrĩtio egũrĩtie nguo. I want you to understand the kira umuthi ithuothe twana na kiria tungikorwo andu othe maciaritwo ni mutumia ni ehia afio ni undu nginya mundu gwitwo Jakubu Daudi ni ariyo horo wa guciarwo gwake akira Ngai ni ndiciaritwo na mehia ndoirio na mehia ona mami kugia ihuria kwa nigetha njiare ari o mwehia. I want you to understand that. Nuhu agĩkorwo tha icio emehia-inĩ undercover-inĩ.
ndari anda kava ya ngai kana ya nguo tondu ni uru muno gukorwo wagite cieri wage ngai na wage nguo. You are too naked. You are too naked. Ndukota tukorwo nduri na ngai na wenjaga hau hena thina muno. Nuhure ya ororirwo ni Murio akimuona enjaga akiuma na jamuru wake ucio gwitwo Shemu agikora aria nyina Hamu agikora aria nyina acio age eri akimera baba witu enjaga kuria. I don't think there's no problem here. Tutire turakinyirira thina tukuna haria thina uri niona ithe njaga na tengera etana eta ario anyina aciake. But the Bible says this was the balance. Ni moi nyu ni moi bushe ni mona gora nyama. Ona ici ciaro kire cia digital kilo cia guthima nyama bado he magerio makoragwo ho. Tondu ni hakinyaga handu ratiri ni karire thi etindikitwo ni ihiga kana ihiga rehito heire nyama ro kuguraga. Mundu uria wa nyama agatinia kanyama akiongagirira murigo-ini nginya murigo ro koyo iguru. Ni ndenda kumuhera inyuothe mungigatonye kigerio-ini ta keu Ngai witũ kamuhonokia Ngai witũ kamuoya na iguru. Oh yes. Tondu kiria kiiguru nikio kina hinya. Nikio kirahotwo mwena uyu nyama ni huthu gukira ihiga rere igireirwo ni magerio maritu muno nyama ikoragwo hetwo ati you are needed here na nirerwo nyama wende kana uikare no gwithirie ratiri nigetha uinuke akotu uguo ucoke cuma-ini. Anwe aitu ni tugutura twi hungry because we never get a good measure of our faith in our belief in our focus in our vision. Ciana ici ni cia nyina omwe ithatu cia ithe omwe no hari omwe waingira kugwa-ini kunene muno nikio ndenda tweherere mathundu macio mangi makuriona na gwika atia ndenda tuke haha mwana uyu niona ithe njaga atengera eraria nyina baba haria kiu nikio kiari kigerio kiria kinene muno he mwana ucio kiu nikio kiari gianio riria inene muno he mwana ucio. Why do we lose? Why do we fail? Turusaga bara niki tuhotagwo niki tondu amwe tukoragwo nao ni ahuthu muno kuambararia kindu kiritu. Ngoro yaku na mecira maku mangigwa muno mangihutha muno ni ugutura woyagwo ni ratiri no we nduri hindu kamitoria no tugo wa mothe kana kiugo giki kia mothe na muthenya wa mothe hwaini wa mothe tukore goka na wikire goka. I want to tell you magerio-ini macio mothe Ngai witu arakuhitukia. Amen. May your faith win. Oh yes. May your prayers win. Amen. May your dreams win. Amen. May your vision win. Amen. May your journey win. Amen. May your work win. Oh yes. In the name of Jesus. Amen. Oh yes. Shame. Ona ithe agethi gwetana Hamu yes udikalo kidikana pastor Shame na Hamu ni wira muritu mahanaine. It's a difficult lesson. Arike kona ithe ejaga agethie gwetana mucagamuku ati ni ndona muiritu uyu njaga ugwitwo Eunice no njajamukire guthi gucitwara andu aingi tuthirire hau kaundu kari kanini muno kagerio kanini ukiremwo ni kuruga ugicanjamuka mundu akinyamara ugicanjamuka mutumia wa mundu akiura tondu waku ndariora ugicanjamuka mundu agikuirwo ni mwana tondu ciaku ci muoyo ugicanjamuka ni maundu ma tuhu hau niho mundu aguwagira. Oh yes. Gucanjamuka ugikenerera ukiingira mabuku-ini ukiingira kandi-ini yaku ukiingira thimu-ini ciaku ukiingira YouTube ciaku WhatsApp ciaku Google ciaku ukicanjamukira. And let me tell you maundu ma mothe ti kigenyo ni muriu ne njaga ti kigenyo niguo na ti mahitia na sokari yo ndana koma bara athire thingira watwara muceneneko thingira wene wauma ukiugaga kiria wona amwe itu makuite ngoro ni kuragwo ni andu ngoro cia andu amwithirite ni kwandu ni andu kumenwo ni aria muciaranĩirwo kwandu ni aria muthomaga nao kumenwo nginya ni schoolmates gukorwo atindikirwo ni rika andu amwe atoka
mwarahura mothi. You must rise again. You have to rise again. Oh yes. Amen. It is important for you to rise. You must rise again. You must. Muthuri ore okira na njaga yake ni agatiga ugondu muru hari mwana oyo na ciana ciake. The Bible says arumire muthuri ucio amonire njaga nginya mwana wake wetagwo Kanani. No hari andu eri riria maiguire ithe njaga mamoririe eha akirwa thingira makioya gikanjo kiao makigirira ciande makenyitana ciande eri oyo akunyitete muico no muico magethi hakuhe haithe makuhereria thingira makigaruruka matingirana na mbere negothi ugo marorete thutha magicoka ona matirende kuraka ni marora magicoka magithi magika wega makinya maigore makinya heithe o hau are makirekia cuka mari eri ithe akihumbirwo mwana ugo makigaruruka riu makimunyita reke inde mwire agikorwo no ucoke na thutha ukahumbira mundu njaga Ngai no agakurathima Ngai no agakurathima aikono ucoke na thutha ukaruta mundu ndumaini ukaruta mundu thanini ukahonokia mundu giconokoini Ngai agakurathima Ngai agakurathima Ngai agakurathima Ngai agakurathima muno. Oh yes. Amen. Mundu uri okundanagia tumai nyakundio tumai mundu wikaga ndundu mwega ona keni agekirwo ndu mwega kai toine reke hau mundu uri okundanagia tumai ona keni agakundio tumai ona keni agekirwo ndu mwega atenere ndoito gutire mundu witu ono mwe wi haha uranjigwa emucie uranyonera uraya gutire mundu utari hende ya njaga yake gutire mundu Ngai kai Jesu akirwo tani muro wa Ngai gitigura rutirwo ithe ndahoreirwo bara no cio ngikoro ndari na njaga yake handu na Ngai no athane njaga yo ehumbirwo na ruo muno ndenda kuga atiriri gutire mundu tari kanjaga yake kanjaga gake kawikinesi gake gathina gake nake Ngai wituri ni amutuma araika macoke na kihuta matekorora kendo wake makuhumbira njaga yo. Oh my God, my God, tukirekia mwaka uyu tugukora turahumbe nguo iria ciarutirwo nondu wa gitumi kimwe kana gitumi kingi. Hallelujah. Oh yes. We shall rise again. We shall wake up. Oh yes. Torone Bible haha muthomi uga atiriri ati na hende ori akiriyukwo akimenyora guguthiaga mundu muriu ndakoragwo guku akoragwo kenini ucio akoragwo ciugo-ini icio akoragwo wendi-ini ucio na iguage high ona ramanyua mauga ni maiguaga high. When you feel high wari ukwori nirio kamenya kurana na maundu moru no ukorwo oiretu waku no agokuira mono urari araicirita Ngai arokuriha kau kiorire oiretu-ini oko nake waku wakonyuire ukirio ni wanake ugikunira ugikara njaga Ngai arokuriha wanake waku uthuri-ini waku Ngai aromenyerera amwe atumia ni morire onacio morire ri Ngai aromahe kihoto kiao Ngai aromahe utoria wao aria matigirwo ri Ngai aromahe hoti wake kumania na riu guthie na mbere ri urogoitherio kanjo aria ngiuma matu-ini ikwehereria maithori ikwehereria thoni. Amen. Oh yes. Muthuri ucio akirora mwanake wake ikiro hena ndu hena anake aku ni manake mwire ni ithu tukuhumbira baba akiuria kurathiaga atia urari muriu na uraikarite thingira na turetwo hende rikarite atia urari njaga ni muranyonire njaga niki turokira na kihuta ati turakuhumbira ucio uraiguire ndi njaga niki arekite ni gukuona baba akirugama hau nja akira Ngai atiriri ati kurathimwo ri ni Ngai wa the other brother Shem Ham no warumo Shem no rarathimo by the way Ngai wa Shem arogocagwo
akimurathimira ciana akimurathimira guciara akirathima agicoka thengerera murio uyu wamuonire njaga akimura Ngai arokuruma we ona muruguo Kanani imagine rumithirio na ciana na kirarumirwo ni kiama mundu ari njaga ni ma hatire mani acha de maheni matana huthika haria magiriire kuhenania kungi gutire thina tarukira tumia yothe mehaha haikora hari umwe muhiku ayo yothe mehaha othe mehaha ahiku ni maheni matumire mahike ku maheni arume ni mareke kigithungu cungurima gicunguruma kia 98 gaturumo 5 kia maheni na kiu gititaragwo mehia-ini nige cunguruma kira kigitwa mundu oke gwaku gitire kirumi-ini gitire waigua arume mane no no arume marugamite na kihoto atari hivi ati gicunguruma kiu kia maheni ati ni hapa ati ni kiundu kiganite ni kiundu kiratwa mundu ature kwa mundu etiguo nake Musa mimi ni Shamure akirete haria ni arathimwo na arathimirwo ciana nake Hamu arumwo na ero atumurio Kanani murio wa Kanani ucio wake gutoka Kanani ati egutura egombo gwa Shemu. Can you imagine? Kanani ri ne Kanani donete ri the one. Thank you pastor. Kanani donete ri the one ni muro ebi ni fafa we Hamu onire no kerumine ri ararumwo we na murio oraru mobe na murio giko kinini tu rekeite mure jaga iria mono na ciando tigana inacio tigana inacio acha todo yote tutikikara maisha maku tutikikara life yaku tutikikara no decision ciaku tutikimeke decision ita ciaku acha na nikyo gutire kundu kurugamaga mundu umwe hakora ndu ingi marugamite umwagathurwo gukira cioki no ndu kiuga ndu kurugama to kwina andu angi no kone warathurwo rita riri gutire kwena kama mundu umwe ona gitike president hakoragwo na ngucanio nginya itora gwigotini iyo no njaga tugacoka tugaikara tukinaga rwimbo wiki ngima we muraru muthende we kunywa muthende ko rwarita muthende no kunywa muthende ko wiki ngima ri muthende aratuika muthende ko na turanywa muthende riu turanywa muthende ko ogwo thiini wa maundu maria maikaraga guku thi no nginya witikire uria guikaraga tondu kuri changes nyingi kwi maheni maingi kuri andu atunyani kuri andu marutaga wira muru niguo no na finally marumagirwo na ciana ciao ongorora ndeto iria cirario haha na no ibuku ria Genesis ri ona Isaiah ndokite kwaria ona Elijah ndaretie miaria ria kinyire nginya ku Hezekia munabii akiuga ati kana ati mwana ndagakua what do we say? The rod, the yoke. Tugaga icokia ati mwana ndagakua icokiria ithe mundu akakua mutharaba wake mwene thina Ezekia 18 ati mwana ndagakua ugu ni kuga atia ni haja differentiation haha ni ho kondo taroka mwega no haria thutha ri munabii mwene ariteka gwa atiriri ati na Ngai nagakinyiriria oru ito ithuĩ ciana nginya ciana ruciaro rwakana. Can you imagine oru ucio woka thini wa ibuku ria Korintho Paulo akauga atiriri ati kuri andu maciarirwo ni undu wa muthenya wa oru. Imagine maciarirwo ni undu wa muthenya wa oru makameno nginya ni athuri maremwo ni atumia maremwo ni ciana magero ucio ni muthenya wa oru. Na mundu ni aga maguru make akagarurira tondu ndu uyu horo wa Rahabu ari mumaraya wa kwiendia ni tuthomete horo wa Rahabu anyitire ugeni atabariri athigani ndungata cia Ngai mutumia wari muru mumaraya kugarurwo gwa kuhonoka gukigia hau akinyita ugeni andu aria manene ithanduku ria mathani nginya magikinya Jeriko kihonokia kinya andu ao akihitha njaga iria no horo ucio tuka private no kirage gutuma Rahabu endeke tondu atigirerwo ni Joshua atiriri curia gatamba ya dirisha-ini no watugeria ndangirwo curie nguo ndangirwo curie ngufia ni acurie gatamba ya nigetha oira orige andu gatune na utiri mundu kumenya na ne secret iyo na agikira na njaga iyo ona megwake nyumba ndaririe
Asha na nä arutä ra må ritå må no gå ikå rå kä arå na må kanda ona Ngai nä arorete må tumia tå korwo na hinya anyitaga na må kanda andå agima akaharå rå kia å yå å ngä marä kia makä mwä akä hinga na horo cio nä wathiä mathigane manine no mokire o tondå nä riå wä hitha hau hithondetwo ä yo na rä rä a tå goka kå u gwaku gå tikahutio må ndå na thakame yake kä gaiteka rä igå rå wa må twe wakwa må tumia na ndamnamba kå rio må honoku kana honokete rä nä må ndå waiga hitho nä må ndå wahumbä ra andå mauma njaga Ngai å må teithia mwerere ikinya rä u that you can make a person not to be ashamed, that you cannot allow ndeto itarĩ ciaku ũciĩtĩkĩre. Nĩngũririkana Mheshimiwa Jomo Kenyatta, the first president of the Republic of Kenya, ndiũ nĩkĩmekanĩte na ithe wa Raila Jaramogi mahĩngĩcanĩte ũguo na Jaramogi arĩ mũnini wa Kenyatta magĩthira gũkũ na gũkũ rũgũrũ ndiũ nĩkĩ gwathiangire anga mũnene gĩikĩrio matumbĩ ndiũ nĩkĩ gwathire mũno ara mathama siasa nĩ moĩ niĩ ndiũ gwathire hau moka haha KICC he mũhianano ũthondeketwo wa Kenyatta nĩ muonaga ena nguo iria ciake na karucuthi karĩa thiana ko ka mutiu kĩrĩtwa rĩu kau mũgĩtaga mũting'oe ng'ombe ndĩ mũting'oe wĩtagwo rucuthi kana kau gĩtagwo gacuthi akĩnyitaga mũcuthi kau nĩ koigagira hani kari no atongoragia nako kama oimo atongoragia na muti mundu gũtwo president vice president akĩrũgama gwĩkari match cia president na kũmũtambũra nĩgetha mũhianano ũrĩa hĩndĩ wanĩvĩragwo akĩaria ũhoro wa mũnene akiuga president witũ ũrĩa tũtwarĩte ũrĩmi nĩ ũkĩrĩte thukuru nĩ ciambatĩte barabara no irakwo mũtukufu rais na kwanja gĩthũngũ kĩega mũno. Your Excellency, I am here to appreciate you and to acknowledge Your Excellency all what you have done. You know those guys, those brothers have a good English. Let me tell you. Kenyatta ikareta the hau. Agosho tadeka thate. Gecoka kĩniva itũ. Nĩgetha makĩhinge igongo na president nĩ ũrĩkagia. Arũgama ugira atĩrĩrĩ. Yote hayo imenenwa kwangu. Si yangu mimi. Na raro tara wamwe. No, imagine moja tete Lord Bishop, thank you tolite kanitha. I Lord Bishop, ndaro kama njuge. Aliyoyasema siyajui. Na si yangu mimi. Na mimi siongei mambo mingi. Hayo amesema nena njua ni nani? Si yangu mimi. Yani ni hitire yale ditu. Kinya mundu akonyitoke ndugoroga meweke uguo. Hey, si yangu hiyo. Na mimi nataka kusema wanaonijua mimi wakati nimefurahi hapana ongea maneno mengi. Wakati nimefurahi siongei maneno mengi. He's like me. When I'm happy I don't talk. Alafu akasema jambo la mwisho. Hata miaka 100 itakayokuwa mimi mifupa yangu itatawala Kenya. Ale kiliogo speech. Na ndareire mundu ucio. No ucio uguo augire akana mundu ni ahitite kana ndahititie mundu uyu augire te mahinde make thutha-ini ni magatha bururi na morondire maratothire miaka 10 muthenya na miaka 48 mbirira-ini na mahinde make marari guku ikoroka haha tutaga hanya mbura kuu ni Kenyatta memorial ni Kenyatta ucio thibitari KU ni kuga Kenyatta you inaona KU no ucekete KU hii muruga ni ngari cia Kembu KU ni thibitari no ya na itagwo KU funeral home twathi thibitari tokora KU ya githomo ni thomithagio research and whatever ni thukuru ya irathomithia ruto ero ndagitari wakira muno rakora KU Kenyatta University wanyita fara town kwamba tatorathina na kwa gutagwo City Park ni ukora Kenyatta Road umao hetoka haha hetagwo Kenyatta Road haha turako mweno yo wothe nginya guthika tondu ni Kenyatta Road atakinya na koro Uhuru Park. Can you imagine this prophecy was talked by a man who was very wise. I think forever we'll live to remember Mzai. He did good.
He did a good job. He protected, he talked, he blessed his son. Aradhimire ciana ciake na kiugo kimwe. Mifupa yangu miaka 100 itatawala Kenya. Ucio ni irathimo. No tucoke mwana uria wakora kwa Nuhu, mwana wa Shem, erwe guture ngobo ya muru wa nyina ucio ngi. Ngai arohonokia inyuĩ na ciana cianyu. Na gutire oru wanyu gathigwo ciana cianyu. Oru wanyu murarekerwo ni Ngai thaa ici. Oya guoko gwaku Ngai ithe witũre igũrũ. Ithe witũre igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo. Ũthamaki waku ũke. O ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ. O torĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthĩri ũcio cia gũtũigana na ũtũohere mehia maitũ. O torĩa ithuĩ twohagĩra arĩa matwĩhĩtie. Ndũgatũtware magerio-inĩ. No ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku. Ona hinya, ona kugosho tene na tene. Amen. Praise team, mko wapi? Kuja hapa mtumishi wa praise team. Nataka kuburithi kidogo. Niko na mambo nimepumua tu kidogo. Tunashoka. I'll be right back. In a while. Amen. Hallelujah. Tohorere papa witorohero wega. Thank you so much, His Eminent, our Archbishop. Toshokia gatho muno tondu wa gutweka nyakau. Na ndio kule praise team mathie. Praise team haria muri kindly. Praise team. Praise team.
we Deborah kana we mwana ucio wa youth okuria guothe mundu akoragwo gurupu-ini ningi muria mukarugamanagirira muno na mahoya muno makiria please tugerie muno kunyitirira our bishop tondu niwe mwene kigongona giki niwe wambeirie kigongona giki na tungiya kumunyitirira na mahoya na manama no akorwo atari handu hega kaba kwaria ma na ningucokeria praise team ngatho ni tondu ni mukorwo murugamite muno na bishop na andu ayo the mari haha ukirai riuma minogo yothe reke thire reke tuigue pastor Masina ke uria egutwira. Poleni sana praise team. Andu thini wa nyumba yake thini wa praise team witu twina Gideon, twina Deborah na twina youth, twina ikundi ciothe cia kanitha andu ayo the me haha ogwo na ningumwihoya ati ono ngiguo nogete atia na ni uraigua ati ndungihota uraigua guikara na kuu mucii-ini ukaigua kirwa kaundu waiguire kwerwa ni murata ni undu wa guku nyumba ya Ngai ukaigua ni wanoga ndukwenda gukaga kanitha ndukwenda gu support ndukwenda kuheana indo ciaku ndirenda ngwire macio no maundu maria makoraga andu thiini wa thi wihe hinya thiini wa Ngai we niwe wetirwo na we niwe mwenyewe wagerirwo ni kurugama no kauga maundu maria mothe ndiuga mega ndiugaga na maria mothe moru kauga ca koguo ni ndi wa kurugama na nigetha hote gutungata so thiini wa priest tigai kunoga maundu ni maingi marakora priest twerirwo haha ni our bishop handu haha ni hari ngoma na nima ni hari nayo no riu hatire ngoma hindi ingi handu haha ngoma ni yathirire handu haha ni ndungata cia Ngai cieho handu haha ni worshipers meho handu haha ni andu marathie kuraihu me handu haha na ni njui Ngai ni aguturathima ni tondu andu aya ni andu abata muno ukaituke practice karibuni tuke practice umuthi tukire practice kwira Ngai ni wagirire ni aturutite kundu kunene muno makiria. Hallelujah. Thank you muno baba witu aba bishop ni tondu wa gutuhe kigongona giki tutungate ta praise team on behalf ya gikundi giki giothe na angi matari ho mena apologies mainukite mucii nigetha makahota guka thiini wa kiungano kiria twina kio mweri 29 tomwitira kiungano kio mweri 29 30 na 31 haha Mahiga primary rekei tuke ithuothe ona wainuka Christmas giana kanya ga gugoka nigetha tukunguire ndenda ku welcome baba witu na nigetha uke haha gikundi giki giothe gikundi giki nikio wanengerire ta praise team na andu aya ndirenda gukunengera ringi ta kiheo giki ni kiheo Ngai akuhete nigetha andu aya marugame hamwe nawe andu aya ni mahitukagira kundu kuingi na maiguite maundu maingi muno no ni maregete kuigwa maundu macio makarugama na kurugama na kigongona giki andu aya mangihuguruka na kuria ta mwihugura ina kuria andu aya mena namba itiganite no ikorwo ringi namba cia mubira itihana oguo no andu aya mena namba itiganite namba ici presented maundu maingi muno haha ndakwira hena Gideon hena Deborah na hena youth na thiini wa andu aya matingihota gutiri namba imwe ndingiuka namba igiri ndingiuka igiri itangiongererwo imwe wongerere ingi andu aya manyitanite as a team nigetha tuhote guthie wega tuhote gutungata Ngai na turugame na kanitha witu tukiuga kanitha witu no nginya uthie mbere ni tuhitukagira maundu maingi biu no twi haha ta kanitha na praise team tuhegora imwe no yungi turugamite nigetha tutungate ni tukaga guku every Tuesday thaisi twina Sunday ithano tukoretwo tugiuka guku tuthiete ithatu Tuesday ni wengine yo yakana turikie mweri 16 twi practice thiini wa priesthood ciothe tucamanagia guku na gikundi giki kiraraga gigithathaia Ngai tukauma rucini getha andu mathie wira ku ni kwiheana kunene muno makiria ni wega muno baba witu tondu wa kigundi giki na gikundi giki gio tigo guconora andu aya ni makunyitiriire na maundu mothe ni mekwagira tondu Ngai witu hamwe na ithi. Thank you so much. Thank you muno Pastor Masi, our bishop. Asante sana. Nitoi niwendete mufira muno. I myself am a witness of that. Niwendete mufira. We wati mwere ko hihi. Barcelona. Ugene wa Barcelona. No korwo Barcelona de kirago, but twekirete tutira represent any team. To represent priesthood team. To ino neo karasi citu no korwo brew ino twekirete, it's not of the team that you like, but it is the team priesthood which you love so much. Nitu ino wendete mufira muno, and of late ni ukoretwo ukihujia no horo wa mufira
Ginya andu makaigwa makienda mubira. Ona kwi hinde wahunjirie nie ngithie nyumba. Ngihingurira TV nyone kana ningukora kwina mubira eni. Ni uri ukoretwo gituhengerekano cia mubira. Na hari ukaundu tukoretwo tugithoma. Ona kanitha ni njui hari ukaundu mukoretwo mugithoma kegie mubira. And as one of the teams, I know you have so many teams in the church. We have the Deborahs, we have Gideons, we have the youth on a department or ire igeta ithwe nisikoragwo ire the teams ire representaga ire co-representaga thine wa church na nitoye ati we priesthood ikiambia you are the number one when we ware wiki no ugikorwo ukirehe mubira thine wa kiharo mubira wetagwo priesthood hatari mundu ungi o wothe uri wiki na nturakenera Ngai ni uri uthiete na mbere. You started the team with no one, only you. Na ugithio kiongererekagira ginya ukahota ku build more and more teams. Na niyo the priesthood team kana the priesthood church. Na riu twina kiheo twina kio na ntukwenda gukunegereria kiheo kiu. Na mbere ya tukunete kiheo ni tukwenda uhanane na ithwe na hena Otoria Pastor Masiauga, every t-shirt, kana everyone ena namba. So every position is well represented. And because you are number one, niye tiwe number one wadhaka kake thine wa mufira. But here, togo kuhe number one. Diye kana akoragwe goalkeeper kana akoragwe ke. But we know you are everything. Niwe ref, niwe coach, ginya hakuwe goalkeeper. So you are everything. So this is our gift number one. And we would like you to put it on. I hope it will fit you. Oriona igoti. Georgie, how do you Okay, thank you so much. He's the number one in our team. Ebu tumshangilie na tumpigie makofi. Our Archbishop. Yes, he is number one. No tokwehoya oyo gukiogu hanini tuone the number one. Then twina kiheo nigukuhoya sokyo haria position ino ndukamakio muthe ntugukugia hanini. We have a gift here of something that you like so much and something that you love so much. And we have the ball here representing the ball that you love so much. But our ball is called priesthood. Yadikitwo ogwo priesthood bearing our logo. Na tureta praise team tukwenda gukunegereria kiheo giki twi hamwe ithuothe. Nitukoretwo tukimenyerera priesthood tutagutigirira the other teams in the church. Na kiheo giki ni gwenda auria tukoragwo tunyitanite. I want us to give to our papa this gift, our Archbishop this gift. Na umenyerere muno ndukageria kuguithia priesthood tafadhali. Ebu simama vizuri na hiyo mikono ushikanishe vizuri mpaka imfukie. Tutikumunegera ogwo ndirenda auria tukoretwo tukirutithania wira hamwe tukamu encourage agatu encourage. We present this gift to him. Ucio mufira gwenda uthie wega tafadhali ndukaguithie priesthood. Do what you can. I know ni muhetukagira maundu maingi mukigeria kumenyerera priesthood. Tafadhali iyo priesthood isianguke ginya ikinyerere the Archbishop oria umenyagirira hihi wanarirwo hihi wanagerera maundu-ine maingi. And we are representing the church. Nitumenyagirira priesthood ndikae kugwa oria Archbishop onake akoragwo akimenyerera priesthood. Continue Dina mbere na gutwara kiheo ginya gikinye. Dina mbere na gutwara kiheo kiu ndukagerie kuguithia kento ndukaguithie priesthood tafadhali ginya ikinyerere the owner, all the vision bearer. He's the vision bearer. He's the vision bearer. Wow, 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 wow. And now may you receive our gift. Receive our gift. And as I talk about the gift, otoria mwe mufira ni ukinyaga handu kahuhuka. Our Archbishop priesthood hii ana thi handu kahuhuka ukageria kugo ukageria kwaria ukageria atia owe mwenyewe ukamioya ukamihuhira na kariba back again. Mufira ugihurwo muno ni utarukaga. Hii priesthood ana taruka
no na wanoya shindano na uthika na kiria gitumaga, and you put it together once and once again. Yes. Priesthood na guthwo jekora ukumikite sure turaroria mwena omwe, no mufiro we wanahurwo ugateo kunene muno, no wanathie ukaugira ukaucokia no ugatucokaniriria twi hamwe nduri wakua ngoro. Koguo turakuhoera, be encouraged as you continue layering the priesthood chart. Be encouraged. Ngai akuhe hinya muno, Ngai akuhe neema nene muno makiria. Tutauga tutigweterera muthenya uria twina celebration yaku. We will not wait for the big day. We will continue encouraging you anytime, any hour, any minute. We continue encouraging you. Ni tondu wa kiria Ngai ekirire thiini waku, ni tondu wa priesthood chart. And now as we are nearing ukuingiria thiini wa office ya Archbishop, be encouraged na Ngai akuhe hinya muno makiria. Thank you. Amen. Thank you so much, His Eminent, our Archbishop. Our Archbishop. Ni tondu wa gwitikira nginya kiheo gitu as praise team. Ni twacokia ngatho muno muno makiria. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Turahoya utuhoere as praise team. Etekera o wikaire thi hau utamburuki moko maku hari atungati aya a wira wa mwathani. Ngai we tondu ni uturaga muoyo na murugu Jesu Kristo awire wira ni muingi aruti akwa na aruti wira na arimi ni ohotari na andu acio ni utuire wethaga ithe witu hindira murugu Jesu ari githimaini makirugama hamwe na mundu uria mutumia wari muru ni amwirire atiriri kurathimwo ni aria macaragia horo ria wama, all the worshippers acio nio ithe witu acaragia. For some time our Lord has been searching for worshippers and true worshippers. I therefore present them to you, Father, because they are here as true worshippers. They worship and sing to you. Bless them, Father. Raise them again and again. Mabati kumara boginya revo. Ogo matukutagara waku Ngai. Tweka patina wa mawira-ini mao. Odoro the mekaga nigetha mone gya kuria na gya kunyua ona matonyo makwe huba marathime ithe witu turamenyerere migambo yao. Oiru wa wira uyu umanite na shaitani ora waikatirwo iguru gitiga ucaka keina na tonderekaga andu macoke kuina ringi endaga ministry we thire tondu yari yake na ni endaga kumionio na riu no ni tondu watha kama Jesu Kristo. The minister of worshipers and praising will always stand. Na tondu andu aya ni umoe maritwa mao ria metagwo ona irugama ciao na mionere yao ya maundu marathimira ndu cio ithe witu ni undu wa tha ciaku Ngai tora marekeire uru wao tora mahonetie mirimo yao tora maigwiririe tha muthenya na utuku ni undu wali tora ku Ngai ithe ona murio na roho mutheru. Amen. God bless you so much. God bless you. God bless you. Are you done? Okay, let me give them a hug. God bless you. God bless you. Ngai amurathime, Ngai amurithagie, Ngai amumenyagirire, Ngai ikarage na inyui, Ngai arotura na inyui, akenegwe na magongona manyu. Muture muri andu afata na kigongona kirumu, wirinire mukuruta wa gutungatira Ngai, atura muigwirire tha na amumenyagirire, thini wa ritureitha na murio ona roho mutheru. Hallelujah. Makofi ya juu kwa Yesu. Makofi kidogo tu hivi. Hivi tu kidogo tu. Alafu uimbe kwa furaha, si ndivyo? Hallelujah. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu
zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Oh, akiongea Yesu ameongea, akikuahidi kitu Baba ameahidi na ujasiri, atatenda kwa wakati wake yeye. Ninamuita mfalme wa amani, ninamuita Bwana wa amani Yesu. Ndio maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani ya Yesu. Ni uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani? Yeye ni mwema, yeye ni mwema. Bwana wangu, mfalme wa amani, mfalme wa amani, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mfalme wa amani, mfalme wa amani, haujawahi kuacha watu wakusikie. Wewe ni mwema, Bwana mfalme wa amani, mfalme wa amani, asema wewe ni mwema. Hallelujah. Bwana wewe ni mfalme wa amani, haujawahi achilia, haujawahi achilia kwetu. Umekuwa naye siku zote, na kushukuru Yesu. Oh, mfalme wa amani, wewe ni mwema. Oh, mfalme wa amani, Bwana wewe ni mwema. Mfalme wa amani, nasema wewe ni mwema. Mfalme wa amani, nasema wewe ni mwema. 1, 2, kila mmoja twende. Chezea muziki wa Yesu sasa, sikia muziki mtamu. Ukiwa hapo, doze. Si uko hapa hauwezi shindwa na kushika kakita. Fanya tu kakita yako kidogo tu hivi, twende. Unapeleka juu, unaleta chini. Unapeleka juu, unaleta chini. Juu, twende. Aha. Peleka juu kidogo. Twende. Aha. Twende. Aha. Cheza gita yako mzuri, twende. Haya, mkono wako mmoja, twende hivi. Tutasema tu hivi. Hivi tu. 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 Yesu. Sema. Yesu. Sema. Yesu. Sema. Sema. Yesu. Yesu. Aha. Wapi shangwe na cheza muziki wa Yesu. Mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema, Bwana wangu. Mfalme wa
mfalme wa amani winuliwe. Nasema oh, mfalme wa amani, Bwana wewe ni mwema. Oh, mfalme wa amani, mfalme wa amani, mfalme wa amani, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, mkono wako mmoja tu. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Vigeregere kwa Yesu, weka vigeregere, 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 vigeregere. We love you, Papa. We love you so much. We thank God because of you. Oh yes. Semeni Papa barikiwe. Papa barikiwe. Semeni igwe. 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 Thank you so much. Thank you. Thank you. Mumemaliza? May God bless you so much. May God bless you. Mukae na hiyo rangi mpaka tumalizie. Sawa sawa? Nyumbani kwangu ni kama kila mtu including mama ni wote ni wa Chelsea. Na mimi ile timu yangu hasa ya UK inaitangwa Liverpool. Mulisikia alivyo akisema hapa ati mimi ni wa Liverpool, na akasema watu wa Liverpool wanataka kila siku kusaidiwa. Ndio maana ni siku sema Liverpool atanianza leo hii. Akisikia hivyo ati ni wa Liverpool atanianza na asema huyo jamaa, si mlikuwa hapa akisema huyo mjamaa ati ni wa Liverpool. Ndio maana nikapinduka sana nikaenda ile ya La Liga ya Barcelona. But I'm very much happy for you, thinking to the capacity of coach and the referees. You are doing good. May the life of being stars, gold winners, may you always have medals. In Jesus' name I bless you. Amen. You may be seated. Thank you very much. I think because this is a gift to this altar, impira sitaenda nayo nyumbani. Nataka kuja hapa Georgie upelekee mam na yeye apatie mweni, so that that ball should be on my desk every day. Every day. Thank you. Thank you very much. Appreciate Mama once again. I want to continue with my sermon. Pale tuliacha. I would love to say it's an awesome thing what this team has done to me. Ona dioe kana nimaroe ohoro ndira hujio muthini wa guo. Ale mo kama he guo. This is very prophetic. Admin araikarira thikota inya ajuragia message yo muthini ke. Na ndirari nayo until God gave me. We come to the issue of covering. How no ndenda kugira no gumutigereire. Ate mudo yo gwetwo Nuhu thino ria watwikire munene muno hariwe. Nego koroni onirwo jaga na nerekiru ikare jaga. Na todo inywe muri utoroine uri ukiaga jaga. No ugie jaga yada irio gutiri. No agi ukinyirwo ni kwaga. No hote ukinyirwo ni kwaga gia kuria. Udosho ni uri thina muingi muno. Na ndenda kumenyithia hinya ohoti uri korogwo guoini ici cihubithitwo. Ate
mundu uyu riri atigire kuriyo akeigwa nuhu ni amenyire ni arari njaga na njaga ino ri yoka kuruma mwana tondu mwana uyu ni onire kirete kwagirire kuona ni onire maundu atagirwo ni kuona riu hari ndende tuigwanira na inyuĩ ni umuthi uyu hatikanagia undu ono mungi kuiga njaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo njaga ya nguo uga amen nguo ndukanagie njaga ya nguo amen ndukanagie thĩna wa ng'aragu uguo uga rĩngĩ amen ndukanahe kaũndũ kangĩgũconorithia ona rĩ uga amen ona mũciĩ waku ndũkanagũconorithie uga amen ona ciana ciaku itikanagũconorithie uga amen mami anjĩrĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩ kahĩ kanini atĩ gũciara ũru ti kwenda kwa mwene nĩ mũtino ũkaga gũciara-inĩ kũrĩa ũgaciara kĩndũ kĩũru na nĩ njũĩ nĩ mũĩ atumia aingĩ nĩ moragĩtwo nĩ hĩ ciao athuri aingĩ ta rũngĩũria wambo na kũrĩa kwao Nyĩrĩ athuri aingĩ arĩa kũu nĩ mahihinyagwo mũno makoragwo tũngĩũka gũkũ gwitũ Kiambu atumia aingĩ nĩ mahinyĩragio mũno tũngĩthiĩ Mũrang'a othe nginya ciana nĩ irĩaga maithe nĩ ũndũ wa itina cia cukari kana amini cia macani. I want to talk to you hatikanagie kĩndũ gĩkũnina kĩrathimo gĩaku amen. Oh yes. Ndũhĩndĩ mũndũ ekĩraga nguo ikũmũrĩa ndũrĩ wekĩra kĩratũ gĩgakũhe thoni niĩ ndĩ mwanake rĩ ndĩ mũinjilisti nĩ ndahunjirie mũno gwitũ na tondũ ndahunjia ũguo mũno rĩ ndĩmwĩraga weka ndambĩrĩirie maũndũ mau ndĩ stand by he hĩndĩ ndathire bara-inĩ tondũ ndiarĩ iratũ cia gũthiĩ fellowship ngĩona iratũ cianĩkĩtwo rũgiri-inĩ na kwarĩ kũndũ andũ mena indo ciarĩ iratũ cia andũ mena indo rĩu niĩ ndacirora hau rũgiri-inĩ rũu ngĩoya ti kũiya mũhonoki ndaiyaga nĩ kuoya mũndũ mũhonoku ndaiyaga ngĩoya sikuimba walikuwa wameanika hapo ngĩanũra ngĩthiĩ gĩkĩnjigana ndiĩ kana mwene nĩ kũrakara rakarire tondũ thutha wa mweri nĩ gĩatũkire na rungu na niĩ mwenyewe ndarĩ bundi wa iratũ ndakoretwo ndarega koci ĩyo ngora rĩu rĩ kĩratũ gĩakwa gĩatũka na thĩ gĩgĩkorwo nĩ kĩratheca ngĩthiĩ ngĩoya coro ya gũtinia ngĩoherera na thĩ no ndohire na waya na buraithi reke hĩndĩ ĩmwe twĩ ngwatanĩro ya gatagatĩ ngĩanjia kũgoca ũguo na ndarama waya ĩrĩa iratũ-inĩ ĩgĩcomoka ĩgĩtonya mwĩrĩ rĩu ndanjire gũtua atĩ nĩ style atĩ nĩ single ta rĩu ndĩraina ũguo rĩu atĩ nĩ stingo no nĩ mĩnyamaro ĩrĩa ĩho hĩndĩ ĩyo mũndũ ageragia kwĩyũmia atumia angĩ haha mangĩtĩkĩra kũruta ũira nĩ aingĩ mũno manathiĩ thukuru na panti ya cũcũ wao kana ya tatawe kana ya sister ũcio ũngĩ mũkũrũ ũthiĩirwo na nĩ ũrarorwo tondũ amande ciothe atumia othe nĩ maroragwo na mahana nguo no kona mamadamu maroragĩra haho makona ũcio nĩ ũrĩ nayo ithuĩ na ithuĩ nĩ kwenjwo gĩkũri mũtwe na ngacibũ nĩ tũrutagĩra arimũ ũguo garuta nguo ũguo mwarimũ akona ũgacokia mathoni icio ciothe rĩ itikanacoke rĩngĩ kwanyu na itikanacokerere ciana ciaku ndũkanakinye handũ nĩ ũraga nguo ona ya thĩinĩ na ya igũrũ ona ya njana yako Ngai arocumbĩra amen. Mũtungatĩri mũrata wakwa mũno Reverend Lucy wa Ngũnjiri amakirie mũno hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ambĩ kanitha wambĩrĩria oka kũhunjia ndĩ kana waririkane Samuel ĩrĩa ahunjirie augire maita marĩa nakorwo na nguo ĩyo ya thĩinĩ yene ya sister yake nĩ matukũ maingĩ mũno na kũrĩ ingĩ ciakundĩkagwo tũkundo nĩgetha ĩkũigane ndona thuri arĩ kundĩka gĩkundo ona Naomi aragĩka ũguo nĩ akundakundĩkangĩte mwana witũ ndũgakundĩka rĩngĩ hau ndũgacoka Ngai witũ kũrĩa mũrutire mũtikanacokio nĩ kĩndũ nĩ ndaimono nĩ ago nĩ arogi kũu ndũgacoka amen. Oh yes. Na mũrathimĩrwo ciana nĩ Ngai amen. Ndũngĩturwo gĩciara ũturwo guo wothe wĩkĩrwo irema nĩ mandagĩtarĩ angĩ magathiĩ thieta ũkahana ũgũkua no ũgacoka mwana ũcio agoka thĩ ĩno ũmũkuĩte mĩeri kenda akonga nyondo ciaku mĩaka ĩrĩ akarĩa irio akahũthĩra mbia atarĩ kĩndũ arehaga mũciĩ mwana ũcio ndagĩrĩirwo gũgatuĩka thĩna harĩ we ruo rũu rwaku rwagĩrĩirwo gũkũhe kĩrathimo mwana ũcio nĩ wagorire na ruo ũkenio nĩ mwana ũcio ũkenio nĩ ciana icio ũkenio nĩ anake anyu ũkenio nĩ airĩtu anyu amen. Oh yes. He maandĩko ndathomire hĩndĩ ĩmwe tũkĩrathima nyũmba ya bishop witũ Bishop Wanjiru harĩa hake mũciĩ Ngai na ndathire maandĩko ndakorire na ndirarikana harĩ ha haugĩte atĩrĩrĩ atĩ mwĩtũrĩre nyũmba ĩyo na mũhikithie airĩtu anyu na mũgũranĩre anake anyu ĩtiguo
nĩ tũkũharirikana rĩta no rĩu thaa ici mwambe mwĩtĩkie ũnabii ũcio nĩ mũkwendwo nĩ ciana cianyu na nĩ mũkũgũranĩra anake anyu na nĩ mũkũgũranĩra itũ anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Nuhu ono njaga akũmire mũriũ kĩrĩa kĩratũma rĩu haha ndĩrĩ niĩ ndirakoma mũndũ ndirakoma njaga na ngomeirĩraga njaga tondũ korwo hatiarĩ njaga ndangĩarumire mũriũ koguo nĩgetha inyuĩ mũtikanarumane Ngai nĩ ahumbĩre njaga cianyu rĩu. Ene kũrĩa andũ manatuĩka ũru mũndũ kahingũra kawĩra ka matumbĩ ũkandĩka mũirĩtu aciarĩte atĩ arorage akarĩa mothe na akendia ndakora nginya na kĩaga kĩu ukaiga M-Pesa ukarehe mũirĩtu ta ũyũ Philemona akadia M-Pesa ciothe atĩ tegũtirĩ buruti ũgakora gatuka gaku nĩ kahingwo no kuna mũndũ ahingũra wĩra tarĩ ithuĩ tũkoragwo na thukuru na mũno senator director to pass driving school and computer college rĩu rĩ no wandĩke andũ ngari ya thukuru ĩgathiĩ ũguo na arutwo ana ĩkoera ikũmi njĩra ĩgĩkinya Ruai ĩna andũ tanana marateithio nĩ mwarimũ akĩiya matirarĩha thukuru mwarimũ ũcio arongania mbia ta thukuru yake andũ tacio mwathani aromakania nĩgetha tũtikanathiĩ njaga tũtona mũndũ arumwo. Amen. Mitu ya ngano raia yake ati Deborahs me ukitara mitu marugera hujie kana marugere andũ ukauga mitu ina nĩ ora na ebagi ya cia radio mwe ebagi office mwe ebagi ya secretary mitu ebagi ya treasurer sare ndageria gukinyira mitu ino na kendera miona ina kufunya murakeria gutikinyira kifunya tiwa we nayo na ndageia ina waboi kana ina wajora haha kana mitu ikobie hithetwo nĩ mweni ndona nginya mũndũ uyaga gasi ya nyina kariko kau kanini na nĩ kama mwanyu ũkũtiga ũguo Ngai agakũrumithia ũmũthĩ njokire kũmwĩtigĩrithia njaga ciene tigana cio. You know, there is something we call in English, there is something we call seeing and looking. Seeing is a tragedy. Kuona nĩ kũhĩtakia maitho tondũ maitho meragwo matirĩ rũhu kĩrĩa pasia macho haina pasia koguo no hĩtũke koguo gũkorwo nĩ wona mũndũ njaga nĩ ũndũ mũhũthũ no wone na wehere kĩndũ kĩrĩa gĩtakĩrĩkĩte thĩinĩ wa science nĩ looking tondũ looking nĩ kuga no waya mweke waya mweke biũ nginya wagarũra nginya waturia mandu ingome kũhatĩrire nginya ya gũkũnjaki kwĩyo ĩtagwo looking is a curse. It can cause a curse, but seeing turn your face. Korea to matareza. Hey, si hoi. The more nobody say Caragoni Mutana, do you can only Monaco? Madam Morimu Adori Alimonama make a staff quotas. Nobody share Vilcari. You can share Caragoni around the schools. No Macagiro. Oh, new Copora. Okay. Tena ni kwa tukagoto nyumba to ige to adoro na mahiga to alikuwa mrorongo ũcio warimũ shika kora mwarimu hau mwarimu mutumia atone acihurire muthenya nĩ ũndũ wa mathabu kĩhĩ kĩmwe rĩ gĩkiumana na idea ya matumbĩ mathayo magĩkuwa matumbĩ matandatũ mwari ũyũ rĩ kana kwarimũ rĩ nĩ kwari roho wĩho wacokirwo gĩtũkoro na nino wangorire uko Nairobi wagũkoragwo na thitofu na thitofu watho wayo nĩ atĩ yahorio we na mwana na mũthuri na coco we na nyina inyuothe mũgũkorwo nja eni ebeta ikatoko ka thitofu ona ikona kapwe ona ndoya andũ angĩ monagwo meja magĩciro na romantic kĩo menda-inĩ na mũrũme mamũmira gatha thito tuko nja Ngai manyie nyende kwendwo ũguo tamenya mauma gatha thita thaa ithatũ na nuthu ĩyo kapwe nĩ ma Ngai ona hoya Ngai kana hane kapwe tiga kuhana kapwe igatitwo nĩ ndovu igatitwo nĩ thitofu nĩ mũruke wa tawa ti wendo nĩ gũtindĩkwo rĩu hei cia menyire arimũ na maumaga nja nĩ ũndũ wa thitebu tũreta thitofu maikaga itumbĩ o rĩmwe nyũmba ka na manungaga nginya rĩngĩ na gacui na gũtirĩ kĩndũ kĩnungaga ta kĩu ndakũhoera na ngakũrathĩra ndũkanagere njĩra ĩyo mũndũ ũrĩa wĩ nyũmba gwake rutĩte gathitofu waikie mathayo make nĩ mwĩtwo na andũ mahana ũguo niĩ ũguo ndĩ mũrũ wa Ndokathi ndirũrũ na mũndũ no nĩ ũkorwo mũndũ wanjikarĩra thĩ tu
a destroy thutie no dinayo ona ndine ya bia sigana yaguru no madam hedira maito ahurukire usoke uyo ne thuti tena na kinyene yakugurirwo usoke umenetu na ndine thogora wakwa ni menunure watu ya dia kemenya maundu mau tone rocine ratha 10 ndonire ndokerio te tuthie meoshari twende mazishi yona nike ona ngoda guthikira nguo ingikirwo ihi gucira kametera yare na Naomi na waizo ni makibagire wega muno mathondekere buti niki kigituma orakare wa meshina niki wa ishina yake jwiri nore murutu arutaga wera nginya utuku wakira kario nino yake why uyo turaga hamaine abaga mahama akaburaga wara kario niki uyo nenyaga endage icicio no ekira nyumba na othe icicio wara kario niki ona mundu mugisha no menye tomenyanira muthuri uyu ri ni miaka mingi ndi mugeni na Nairobi ono Queen Charles ne brother Queen Jane na ri wa Queen Charles manager witu la nienda kero kanini but they loved me, the whole family loved me ukira kari mundu tocio wane kawe gogo niki ngaja kora thimenyaga witu no tore muno amen kio kia mundu agigithukia giake Ngai ni ataithirie mundu amenyage maundu maria moru na maria mega na nikio aretie thino mandikwa kera andu Israeli atiriri hamaine yanyu ri haria mukamba hamamurwe ri jawayo ri mugatigia handu gathakaine handu mundu angitonya gathaka mutigie gathakaine ati nigetha riria mundu kanyitwa maundu ma mwiri wake agathie hau gathakaine kau akenja karima eteithia agathika na Ngai kantra Ngai ndaragiria weteithie ara insist uthike ene then hatikage gacakuri ati mugikuwe mishinga na otana tuhiu mutikage gacakuri mutikage gacakuri ndoine icio nikau nigakwenja nigetha weteithio thike thina uria murena muno tigweteithia thina ni weteithia tana weteithia okwaragia tena okwaragia uguo niki wa muigirira niki wakuwa urumu ingi wake na mundu yoirie ngoro yake oru ni mundu yoirie cases kejera matha ciara me haha arothe matha cia hamena ciana ona hario mukoriro ni guciara gwake kigongo-ini ni hindi aruta sadaka ya mucie tamwirite maundu mano makamukora agitue ni itheru ona sasa tamwirite ona nisema tu ni hia wake munene ndaguthaitha ndukanetikire kuruta nguo yaku nja hane ndete tuingire handu ukikanika nguo with few we gorofa yathi ati kuria andu angi me iguru riaku ni ukaruta wira wa gucokio giko-ini ne nguo ire ikanikwo rita naguo ukikanikirwo nguo iguru niguo amwe nguo ici cithe gitiguthuka takikei uguo oria kure tungimuhunjira na ngamura kaingi abatiai ngoro cianyu reke ndimucokerithiria abatiai ngoro cianyu muciambatitie kuri u riu kuma na thina wa gukorwo wi haha thi uitagiririo thiko ni andu aria me iguru urauma hau riu Ngai akurute wamba telefo ya iguru muno akwe iguru muno tondu uguo niguo Biblia yugite ati riria kiguo gigoka kiria magerio magoka mahana kiguo ati roho ni agakomboreria iguru ati when the trouble comes the spirit will lift you higher. Oh yes. Ati riria magerio magoka matikagirio ndakura na kahinda gatingaga guka bata niwe gukahandu atia maundu maya ri no mari tukoraga Ngai witu ndakareke muhinyu. Amen. Ngai arogirie muhinyu. Amen. Ndenda guthomera Matthew chapter what? Matthew chapter 27 verse number 32. Heka ndo ndenda munyite hau ikega muno. Yes. Togikinya hau ni wega. Na riria
na riria moimagaraga na moimagaraga magikora mundu mukurene wetagwo Simoni makimuringereria na hinya athie nao amakueire mutharaba wake. Tarogama hau niho twacoka tuhutie Sunday haria twagereire no ni kwenda verse number 31 onayo umihutie. Na marekia kumunyururia makimuruta nguo iyo kayutakiko nguo verse 20 I mean chapter 27 my brother wajerie verse number 28. Na makimuruta nguo ciake ogwo niguo harauga hau niguo harauga takiuga riki niguo harauga uhuge riu na makimuruta nguo ciake makimuhumba nguo ingi ndune ukahanda basi. I want to show you something. Ndenda kuhujia nawe hanini pastor Davashi nigetha ngurute nguo one Jesu ni anyitwo ararete kwambwo ena mutharaba na ni etwirwo cira no mamunyitari ta muthikiriria haha ri ni metigirire undu umwe nguo eno yake ri tone nguo itari yeruturwo rutumo etagwo seamless garment ndiri ya utio ni mundu yani ne haga nake nguo eno ni makinyira andu makiona ndikuhurwo makihura mundu uyu akirutwo arutwo ri mutire kindu kingi kirekirwo tukambe kuoya ino ikare haho ni jukua ini yo ni theru moti heke kuo kingi kana tumie matukana masuka guko muthi kana ni ndorehe wa sawa ngari na hagia mundu gutengatengera hanini nigatha muhura makiruta nguo ciake ino kira cokera hau na makimuruta nguo ciake makimuhumba nguo ingi ndune na makimuruta nguo ciake makimuhumba nguo ingi ndune na makimuruta nguo ciake makimuhumba nguo ingi ndune. ha he nondu tarorai ona mayuro ni ngoma cia kumuruta nguo ni mamwikirire ngi bado ndaikarire njaga ndahoyo muthi ona mangira kuruta nguo magathwo ni Ngai makuhumbire kila mwete no nguo tira mundu ngiendogamia nie. Nobody can stop me where I'm going. Nobody can shut my doors. Nobody can craft or put down my vision. Ni hage na mundu ngiugererio guo acha kugwete maundu mari utakirugamio gutiro kirugamia kiroto giakwa gutiro mundu kirugamia cianaki ciakwa gutiro kiingireria mahoya makwa. Jesus ona magika kuruta nguo Ngai witu agakuhumbira ona ugigakinya ha guconoka ukauga ta Daudi ati Ngai wakwa tukanareke njonoke kana kanarwo ni thu. Oh yes, amen. Daudi na mehia make maingi arugamira kira Ngai tukanareke njonoke na ndikanathekererwo ni thu ndahoyo na inyuo guo Ngai ndakanareke muconoke kana mukenerwo ni thu. Ngenaga muno na muiretu ungi anjiriro ndungenagia kinya thaa ici ndamukorire murwaru hanini tu arwa priest mutene ndena ukonda kwa gitaru anjire kimuria yu niki uraigwa akijereke ngwire uria ndiraigwa no ati ngoma ndari hindi akabaria fedra yake na andwari yakwa Ngai nie ndaiguire wega ati uri ogu ndirauga atiriri ngoma ndakabaria fedra yake iguru riakwa na undu wa mwiri wakwa ati shaitani abatara kwa drama Chris fedra na ndui na ihori na indo yanu igabaga shiri ati aundu mau mothe matikanekirwo iguru riaku. Goko faraini ri tuthiaga guo tuthiite na fara hanini ukona rori rutune rwikirito cross na hau the hakandikwo Kenha hau hekirito uguo ni kuga marked for demolition. Te nyomba ĩno nĩ ekirwo rutune nĩ irathario ngoma no ekire mĩrimũ thĩinĩ witũ na twĩkire x te we are under demolition. Ngai nĩ arogamia demolition icio mĩtũrĩre-inĩ yanyu kuma rĩu nginya tene na tene. Ngai aronyũnyitĩrĩra nĩ thiaga kaingĩ gũkũ Kenyatta thibitarĩ ngona thuri taya me marĩrĩ-inĩ mekiritwo maĩ na ngĩmĩbira ukona fedra ya ngoma irirukite ku
no menye ngoma nĩ arĩ ndereba ciake na nĩ arĩ kwaya ĩrĩa mũinagira tondũ nĩ mũthamaki wa nduma nĩ arĩ athamaki a nduma arĩa aruta wĩra nao arĩa makenaga wĩ mũrwaru nĩ kwaya ya kwa ngoma arĩa makenaga wĩ mũhikire nyũmba kwaya ya ngoma ngenu nĩ weraina ũhotani wao kwa icio Ngai arogiria cikaina kwanyu rĩngĩ ũmũthĩ te thĩinĩ wa ũnabii ũmũthĩ te thĩinĩ wa ũnabii tĩraria na ũnabii atĩ gũtiga hotekeka kwambwo kĩndũ kĩngĩgũthũkia nĩ mathondeke indo nĩ marenda gũthondeka oria ngoma irienda mathondeke mũtĩ wa gũkwamba no mũririkane mũtĩ ũrĩa waicũhĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Hamani come again Hamani mũtĩ ũrĩa Hamani athondekete wa kwambĩrwo Mordekai nĩguo ambĩirwo ũrĩ hujũgo Gethsemane. It's a good message. Mũtĩ ũrĩa waicũkĩtio nĩ Hamani nĩgetha wambe Mordekai. Can you imagine mũtĩ ũcio nĩ hwacuririo we na nĩ mũndũ mandĩko maugĩte atĩrĩ Pastor Mũbĩa maugĩte atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũkaharĩrĩrio ũrekwo ũgacĩre wĩra-inĩ waguo atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũkaharĩrĩrio nĩ ũndũ waku we mũtĩ ũcio ndũkarekwo ũgacĩre ũguo mũtĩ wĩho inyuothe niĩ ndona mĩtĩ metera mwambĩirwo mũrĩara-inĩ barabara-inĩ mũciĩ-inĩ kĩinĩ gĩothe rũni-inĩ handũ hothe hambĩtwo mũtĩ ndũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen nĩ ũraũgereire Sunday yes mũirĩtu nĩ mũirĩtu mũrata wakwa mũno no waheire ũhoro she told me as a pastor handũ hatanathi wega irio ira mahengesa no wanjirire nishughulika kujua uko wapi and I started looking for you thimo yarire ithare mwe ndiroyo igicoke gituka muteja ithare ya keri ndiraingira ngemenya yahurukite gacoka hawa boy ngemuria no ngora ari hau akijira githae ngihurira githae ni wanjirie pastor ngemuria pastor witu eko ucio ndari handu hega no ni mundu urwite bara yake wega wambo ingemuria kijiro nake maguru no mamatari na hinya na joint kiu giothe kihaririirio ni undu wanyu ri githondeketwo ni ngoma kana mundu ri gitie na gacira wira-ini wake amen Ngai amurathime una imaru amen atiriri twathoma atia mundu wa Ngai twathoma atia hihi na makimuruta nguo ciake kereriai haha makimuruta nguo ciake ni muraigua hau gutire mwende kwakaga hindi ya ku discourage mundu kurutwo nguo ni ku discourage kurutwo nguo ni kuigwo thoni-ini kurutwo nguo ni kuhagurwo haria urendete no haguragwo ni andu mehumbite tawe na mararia tawe na maraina tawe na mararuga tawe marenjo njuri tawe makindagwo tawe ati makimuruta nguo ciake makimuhumba ingi ndune oguo ni kuona ni mundu uyu ndari njaga yake no humbire Ngai torogocwo amen marĩkio guo thia hanini magĩtuma thũmbĩ ya mĩigua makĩmwĩkĩra mũtwe makĩmũnengera kamũrangi guoko-inĩ kwa ũrĩo atĩrĩrĩ ndahĩka mũtikauga ndarama extra mũtingĩaga mĩtĩ extra thank you hey mwalimu good to see you nona haha thĩinĩ wa ũgĩkũyũ rĩ gutikoragwo kamuti gatinyitagwo ni muthamaki kana mutungatiri wetagwo muthegi githe mutinyonaga naguo haha na mabishop maria makinyete rabo ĩyo ucio ni uthamaki kamuti ga kũrĩithia mbũri ni muthegi wa kũrĩithia mbũri tumirangi tukuagwo ni tuhi na ciana makinengera Jesũ kamuti ni kumuhuthia muno kumunithia we guo wi muhure na huri tufio acoke niyo muti ni maundu mau mario haha ni praise team teacher Jane pastor Wito Mase na maria maundu maingi makwa na mahumba nguo iyo walionena si yangu mimi siyajui mimi katika murajini koru lakini hawa waliosema ni maana sana kwangu nimeshukuru sana na ni yangu hiyo amen I say amen to whatever they said amen goda ko mushoki hara munene muthamaki witu mundu uyu uri
ni moya fatie muthigi no mwana mamunekere gathanju mabe mamutwe mean weak magishoka magikate mundu wa guthoma muhikania makimutureria ndu ine niko muthirekia mamuna ruthanju ni tanu rukuagwo ni muhunjie mutungatiri kana wa rothamaki ta njogo matere aturire ni muheshimwa Moi. You see ni ukuona hari undu hana na mamunekere gathanju akumuthirekia macoka maturie maru mauge atia makimunyururia makimuria ukire muhoro muthamaki wa Ayahudi na makimutwira mata makioya kamurangi kau makimuringa mutwe nako. Ona no irimoi cingigukite na cuma cigothia gikue iraguthana ruthanju ta imagine andu aria mamugeretie maruo-ini mamwikaga uguo ona mundu konyaririte na gucambia muna ngikuhe nguo coke ugire muni rau momuthi no ni rau ikarite ona ngugita ngango mwitie ndaigua kiro smart ona ngire ni andu ndunganaga nao mana nyarira guku kanitha ona ngimei maitiririo maguta makaumbo nguo magekwatia na ni ndunganaga nao makainamira kungeithia na no waumire na story cia guthukiria kwa na andu ingi maruta wira nake tungiuria mundu mwene gutwaciriki kirigana no ndo conference Steve arugame ugene ni aka mbere aruta agicoka haria kana kiuma kanithani ekurugamira excuse me ko itututaga bia nyingi uguo turuta ikarihio si gutoro guthondeka githima TV ngomage adosho akorenda guthina kou ona cita kwa araho ari mutongu agioka kou athirira kou igoma icio ciumaga haha ona andu matikiraga gate-ini iria rito kwa maundu mathia na mbere ego ta hindu aratuika ati arari Dubai ti Dubai ni ndamuonire ona ndaikirite ndege ona imwe iyo bagi niguo metu ati na tafari mathie akoretwo ikamba-ini agirite mahinya ona sade no ino mugoka na ndocio makako matitira ka kanitha nigetha maikara makionaga haria megukuikenera and have really tried to weaken us na mundu ucio rucio ne akahemberia njira mutungatiri ngeja kurathime kamuria weu ndagitora gathoma waku ndina tameka iri uguo ogethiko njikaraga mucie. What are you doing there? How do you have to listen to things that you are not taught? Ndamurire tirire muthenya umwe haha ni mwendete mamu wanyu mundu ndendete mamu wao mutikinyo ni naguo koguo mundu wendete nyina niwe mutumia wa mbere kuoga thino utari woga kindu kingi niwe mutumia ucio wogire uga ye akorwo tiguo akorwo niguo uga ye niwe mutumia kuhinya nyondo ciake okiria na okinyua cio naguo niwe wagutwarire Sunday school okaigirira moko kwa kanitha yari ya kuigirira moko kuigirirwo ciana na gwikata agigutwara koria watwarirwo kanitha neguo akiuma hau agigutwara thukuru neguo kweri no acoke agire athuke angimagire gukira uguo ningi murehero rutani utarutanitwo ni nyukwa utigane naguo ngekora kuhoyo Ngai ingi nyukwa ndakwirite uguo ngekora tuinimire muhianano guo ngekora ndukahothe kanitha kwanyu gutiari uguo amu anyu mahothaga nginya igwa na mananathi kanitha maujo mangi online ni matige kwa hiko muhingisha niguo brother mutumia wa mbere gukune nyondo ni mamu wanyu uyu we hathutha akikunengera tiga kurora ndirauga nako niguo uyu so niguo uyu ri akikunengera yake ri no tumio te mamu wanyu kai na nyondo ri kuyu ono ngionga thiku cigana uyu ngionga thiku cigana uyu no ukuoka thiku cigana uyu akorite higie maundu maingi ndu wa nyondo eno uri renti uthomithie mwana urutirwo magongona maritu uhothe nginya kondo kia muhothi ringi na nyukwa tu ndatindanagera na maundu mau ni na kenagio ni aciari they don't ask mati ni ndaikare na mamimia kindu
Kuma dada mumenyira na kadu miaka 40 something, 48 there. No need to turn a moto uri wa dehia. Kana uguo mami araikarire ni ndarejirete gitahi. Ndendore heiria mama tietagia. Ma kana inyuĩ mwĩtagio? No ũyũ rĩ ndũngĩũka thikũ igĩrĩ ũtangĩtie kũrĩha iria rĩu na nĩ nyondo ĩtarĩ kĩndũ nĩ taĩri tubu theri tubu unanyonya tubu na unalipa unalipa nyonyo na makĩmũruta nguo ciake makĩmũrutire mokire arĩ onacio mũndũ nĩ arera Edrolia tiriri weri brother Asha uciori ni ukugathi ko ithatu utari rent na hatire kindu nyondo eo toria ima na gure kinya ngari kinyothio uciore daga kari kwaja uyu arauga openere ye kana kamera ni ramuona uyu arauga uri ukionga hana roria mundu akionga gure ngari aigua ngai kai nyukwani ari ngari madamu hi Elda wara hogi the doigua ra kiuga yete ni okia gure ngari riu ri isa aizo when uri wagurire mamu wanyu ngari aya ngini tairi therio rongo kari ha ngari no to sokire thini wara ho Johnny Jage tuge mwendo angemuhe ngiri maito ngemuhe igĩrĩ tigai koina ta kwaya toina wega Roboro ni joy rotira ndone atumia marero tuthimwe no coke rĩu mutikaine atumia akwa nĩ rũritũ na ndĩruga atĩrĩrĩ mũndũ angemuhe ngiri maitũ komuhe igĩrĩ mũndũ angemuhe ngiri maitũ komuhe ina makihoro wega no kioria tutiehereire no kuhe mwendo ngiri no nyina igiri hau ni hega aikoro kumuhe ngiri no kori na endwa aingi nigetha wane yo ngiri kana nyuko igiri wane yo ngiri kana igiri atho isa kora mwendo mwere no re mwere wale ngiri igiri itoria nyokwa tukatumenda kare roboro no ragoithia no rathukia ngoro waku mutikahore roboro ringi no rajokia umundu-ini roboro no rajokia umundu-ini makimuruta ne tucoke haria makimuruta nguo magicoka makimuhumba makimo twera mata tatirai na marĩkia kũmũnyũrũria makiringa mutwe nako thikĩrĩria haha marĩkia kũmuruta nguo thiĩ na mbere na marĩkia kũmũnyũrũria makĩhũra na magĩtĩkĩra kũmũtwĩra mata kũmũnyũrũria magicoka magĩka atĩa na marĩkia kũmũnyũrũria makĩmũruta nguo ĩyo makĩhumba nguo ciake mwene makĩmumagaria makamwambe mũtĩ igũrũ no thikĩrĩria haha ũndũ mũhũthũ mũno marĩkia kũmũhũra na nguo iria rĩ tathoma tacoka hau rĩngĩ marĩkia kũmũnyũrũria na makĩmũtuĩra mata makĩoya kamũrangi kau makĩmũringa mũtwe nako na marĩkia kũmũnyũrũria makĩmũruta nguo ĩyo thikarĩroga mahau mũndũ wa Ngai ndũgateng'ere makĩmũruta nguo ĩyo ya kũhũrwo na yarĩ ndune tondũ mamwĩkĩrĩte ndune nĩgetha ĩgĩe thakame makĩmũruta nguo ĩyo makĩiga magĩcokia ciao rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru magũcokeria nguo ciaku na magũcokia ũrĩa ũkoragwo ũthaka wa matu-inĩ na riri wakwa Ngai ũgũcokerie nguo ũguo rĩu arekĩra Ngai arocokia riri wanyu Ngai arocokia riri wanyu Ngai arorekia ũgũcokio wega Ngai aromuhumbĩra ũrĩa mwana humbũrio Ngai aromuhumbĩra Ngai aromuhumbĩra Ngai aromuhumbĩra aromuhumba nguo aromucokeria rĩtwa rĩanyu arocokia rĩtwa rĩaku arocokia wega waku hallelujah
Amen. Praise team, nipe kitu kidogo tu as they're walking. Just Gogega tweka negoka koka Bere akuwe kushoka neno Demora koine naraika kona Nauma tere inere Gogega tweka negoka koka Bere akuwe kushoka neno Demora koine naraika kona Nauma tere Kayaro muradi mugithu gikarathe. Ndio imama gutamashomo kiuna gairumbere ya Ngai. Ndio ikarethe kutaka. Ndio ikarethe othe kurathire. Ne ndiraigwa ndina hoti wa ona bio mothe. Oh, yes. I have the prophetic anointing. Oh, yes. I have to preach this. Your glory must come back. Oh, yes. Ona uduria wothe uguithitio. Oh, yes. Kayaro apararia. Hey. Ikeno giaku kigwite. Oh, yes. Kayaro kio ya iguru. Oh, yes. Iri waku thiete. Oh, Kayaro yes. gucokeria. In Oh, yes. Jesus name. Oh yes. I say in Jesus name. Amen. I say in Jesus name. Amen. Makamucokeria nguo ciake korwo mundu na washuhutie ringi njoro hau marikie kumunyururia Na marĩkia kũmũnyũrũria makimuruta makĩruta nguo ĩyo thikiriria haha makĩmũhumba No. nguo ciake mwene no, hold baba hold angalia mkono wangu hena nguo andu mekiragwo maruto ciao Oh yes. nguo icio cietagwo maheni na igenyo niguo no wone mutumia kana mwari guo ena ihu ucio ti ndu wa gutuma mundu amenwo nginya oragage mwana ni uri ithe na nyina mena uru muingi nie gwakwa kungige undu ta ucio ti issue. That's not an issue. Ni ihu riria ringi makia kou no riakwa tu no ringi njikira kiha na ritingikorwo ho tondu serikali ilipinga hiyo msaada. Serikali isomisha hiyo msaada. Tamu ni athuri kanitha atumia kanitha mwarigu angikorwo na ihu ti kuga ni muguruki no akorwo agitemageria ino mara managwo ni atumia no akorwo henetio uri atumia mana henio kire wagiro ni gwika ni u ni ku make sure riri wa mundu ucio ni wa umenyerero gacoka na ni kuma kigongona-ini giki wira uri tukuruta hana atungatiria itothe ni wira wa gucokia riri wanyu na kuwitia kuria wathire na tutigwitikira muthine kane akone tokoria meha ni magia na hinya wa ku follow up. Do the follow up, get two people to know people. Demuraga na ndoki muna matare kanitha ti kwagira andu somagiro kororo mamenyo meha thino cio wikeini ithuothe tutioe His Excellency former Prime Minister Mheshimiwa Raila Odinga tutioe ko we didn't know where he was. We didn't know Rosine Romo Wambui torokerirwo ni breaking news Rosine Romo na niye ndatirwo ni andu marajoria neguo because myself in my heart I loved him so much but no the one neri tutingiamenyire eko riria menyekire ri ni gukua ndege citũ igĩthi kũmũgĩra andũ arĩa anene ithuĩ anene matimenyithagia andũ na andũ matiragwo ndeto ciake niĩ mũkũnjaga kanitha wiki igĩrĩ mũcerigĩre mishoni na ndĩ wodi tondũ nene ũcio nĩ ũkunĩkagwo andũ matikamenye nĩ mũraigua tũkĩmenya ũhoro wa mũini ũrĩa witũ ũrahurũkire o rĩmwe tu na arĩa makĩaragia magakĩaria maũndũ maingĩ marĩa maragio nĩ arĩa mahinyagia mũcene. But I would love to tell you and to tell even mama hapa niĩ ndikĩbatara mũhithwo ndĩna thĩna hiyo mambo hapana. April I was in hospital but milango yote imefungwa sikuona watu especially washirika niona wawili tu Bishop Joshua Simon na Muthee hao wengine sikuona na Sir James. Nyinyi hamkuja kwa nini? Hamkujua. Msiambie mkubwa wenyu ni mgonjwa. Nikigojeka muambiwe. Saa hiyo na tena sigonjeki na kama si mgonjwa muambiwe. Hata nikiwa si mgonjwa sijagongwa. Oh yes. Etiguo. You know, some sufferings ni suffer maundu maritu muno na maundu magiragirwo ona rimwe ndigagwo onene uyu wa bishop ni waumire ku tondu I would love to be an ordinary man
Even my secretary. Ananyire kiuma thibitari. Na nindike kitu kila gwetana. Mama hataki hiyo mambo yende nje. Security hawataki hivyo. Hata nini? Na wale wengine wamefunga kila kitu. Niko kwa ward peke yangu. Sasa tuone ne tu. Kioda kiko ya modo yitu. Ukiona nikiwa na shida na ndiona. Okay. Thank you. Newe hotanira. Hotanira shukuru mke mirongo 8. Arauga wega muno. Ati nilikuwa nimepigwa sana na watu. Every day. Ona ndama ukagane gukua ni igithumu tira maundu mau. Gane gukua ndi mukuo ona gane gai agadere. Ndeto icio ciothe ni cio ajira atiriri. We makeria na security cia keri. Makihotire ti wega gutangatha andu ario ndikonie andu atene make na ore marari. Yes, that's okay. That's okay. But I'll never be there again. Amen. Na gaire. Gayosho watu andu makaduta guo, makaduta makadi ndika ginyaga kinya hauri. Gayosho ri ni atumire majokerie gakuo gakwa. Oh yes. Amen. Hallelujah. And I can tell you why. That morning twatithite Bishop Wanjiru tumete na goko njira-ini ya Meru ngiruto gakuo gakwa gathayo, and I started having persisting headache. Na tuna Bishop Mwangi twakinya goko muci ndiamwaririe na ndiaririe undu, nilishuka gari nikaacha security wa park kufanya watafanya, nikaingia kwa bedroom. Silikaa siku 2 hata church sikuja. Siku ya 4 nikapata maneno. Not the vitally. I have a close doctor to me. Mudu mwega muno. None demura no cio. Hedege. Okwenda serete kanitha. Na ni moyo gwake haha fara. Akira haha ndio iko ni kwao. Kwa Nyambura. Huyo Nyambura alinipigia simu yeye mwenyewe. Akejoria nikindiraigwa. Ngemuria kuigwa atia kajenda ndaujire. Ngemura ndire handu acha. Hejera Bishop. Ngemuria tirire corona tendiroka gwaku. Kijihi no ni ndiramenya. Ajerira tirire. That woman is being used by God too much. Tondu ajerira tirire. He undu wi mbere yaku urarugamio ndukanekeke. Na menya ni uriku kwari kwa mura Bishop Mwangi. Thina wari hau wothe. Iyo tu na makaji akwarianda muthenya cio gakinya ona rora mwamura ni gukua rakua ucio no ehamurire na ni ndakinya ndithibitari Bishop agoka kinjira akiona ndiramwareria ndiraria. Then he started talking akeria na ngai wodie. Within 2 days he came to pick me. Ndairoro thatie kana roigwa thibitari eheto murwaru urotha utuku mindarekereire utuku tonderia ndagitari ndingirara ringi toma hau gokinya mucina Bishop ngimwira umuthi ndenda gukwamura thaici kendo ni thainya inya cio tuku thaici akejoria niki tondu horo uyu wothe nikiamuro giki kimbere itu giaku akinjira atiro menyire atia we ni aririto ta maita 5 nginya ni nabii na no kanitha cio ngai ni atuteithitie muno kuona andu managirio ministry ya ithini wake. Can you imagine? Akijira kana ni muthenya kana ni utuku date cio ndugakorwo wi murwaru na no karuta igongona. Oh yes. I'm telling you, I became strong. Gaya kejokereri wakwa. I went there, nikamwagilia mafuta na tukapata overseer general. Mungu akanena mimi mmwagie mafuta. Nikamaliza nikamwambia Mungu akaniambia hii kazi watia huyu. Wewe hubiri neno. Kada mlio niko hujata na hujia. Project ni shanyu. Yes, mimi I'm not Need a project. Kwanza chairman ule ogei hare agwetia. Na mbasa mufea mugetia mutikajitagie. Tene muruga tokwambĩrĩria na Bishop ndiri na kindu nguite ni.
itokaje na bishop wa beo okay gutire hindi ndiretwo admin iyo si kwangu he mundu mauge gate mwaka-ini uria Uria Uzia akuire nero Isaya neguo na ndirauga muthenya uria ndaitereirie maguta bishop munene wa kanitha uyu muthenya ucio niguo ndonire Ngai ngituika akibishop itoe na ndiaretwo no ne ndiciragia ta toy sanita ni toy ngocira ni bishop ajetira rokia haha akejira okariu ndamuneire mathaga othe nĩ na muthegi atarugama tondu ngimwamura ni ndamwirire ona ngimunengera power session ndamwirire kuma riu ni ndimemba na we wathanage na wathage amemba othe no tuage matua mau mothe arogamira haha akinjira atiriri arogamira haha akinjira member oka kinjira riu ni utukire member ni bishop na wanjira njathage member othe ndirambia we agwikira ndiraja na mumemba we oka riu ndo mumemba kukadinyihitie ndakinya ha kinyita guko kinjira no watu one Ngai akibishop wa kanitha uyu na gikundi kia wamurani ngio na humira gikundi kiu giothe na giona mama oka ngigaruruka ngiyuria Ngai pop aikaraga atia riu tuika akibishop jeke atia ni nguo iria ndanaurwo ndacokagio. Oh yes. Makinyita nguo yake makimucokeria kuria aria mathiite kwa ngoma aria mokaga kanitha na ithitu aria marogaga ministry ino aria mathethaga kanitha aria macaragia tuthire aria macaragia tuhuke na mamenyete kigongona kia Ngai nikiroagirira na nigikwiroerera na nigikwihanda na nigikwirogamia na mokurogama na inyue. Amen. Oh yes. In Jesus name. Amen. Kuono igucoka iteco ci hau thutha waku itare na mundu ni iguikarirwo. Oh yes. We are talking it under the mercies of God. Oh yes. Under the power of God. Amen. Under the anointing of God. Oh yes. In Jesus name. We are kings. Oh yes. We are winners. Oh yes. Tutikuikara jaga ona hanini. Oh yes. Tutikunyihirwo ni mawira. Oh yes. Tutikunyihirwo ni biashara. Tutikunyihirwo ni gikeno. Oh yes. Tutikunyihirwo ni waga wa mwiri. In the name of Jesus. Jesus name. Oh yes. Hey, may you be seated for a moment. Just a moment. Oh yes. Just a moment. Wadakuga atiriri. Kila mwana gatokemererwo ni andu nitakiu. Na mamunyita makimucokeria nguo yake akaihana ora rahanaga atumia ara muhinyerekeire miri nikogia ciana icio ni igagucokia muiritu cie mawira ndirakwira oguo ciana icio ni igagucokia muiritu na nyonaga senator maundu-ini macio kana tagakorwo mbere yakwa tondu ihii ciendete muno manyina nena 3 nie ndina 1 we arendwo ni 3 nie ndirendwo ni 1 no gaikara wega hau etiwe ona tonda gikorwo nini muri mwaga haha ndumuhe ngeithi ndamwira ni akunya mugeithi rada ni kwa muriu no retwo ni muriu ruraya nie hara ingito hanana ni kangemi na thi na nduthi ti ndege nduthi adimini ni uracaira kinyoka inama kotarera nduthi mone wira that is it. That's how it goes. Ngai no agagucokia riri-ini. Oh yes. Haria wana tindikwo kahurika Ngai ni agakurugamia na kucokeria riri. Aria mana hinga biashara ciao na nduka ciao Ngai ni agacicokia na muhe riri. Oro ni urituhire na Sunday twino hiki kegeria haha kegeria gutegatengera. Genesis chapter 37 Genesis chapter 37. Let's go there. Let's go there, members. I love preaching to you. And I love speaking to you. You are wonderful people. Priesthood is not only a church. It is a family. It is a family. Priesthood is family.
Kibarasi ni family. Gideon's ni family. We are family. Tukiate kila mtu anaomwa tutigidhanie. Tutakaa hivi pamoja. Tukamate hii nguvu. Tutawale. Tukamata mapepo ya angani. Tuvunje milango yao. Tungoe mahirisi zao. Tuachilie nguvu za uponyaji na wokovu. Jesus name. Are you there? That's 7 verse number 3. Verse number 3 please. Na terere Israeli niendete Jusufu uhoro wa uria acio angi macukitwo. Sorry. Na terere Israeli niendete Jusufu muno gukira ciana iria ingi ciake ciothe. Ni undu niwe murio uria aciarite mukuru. Na ni amutumitheirie kanjo wa rangi. Wa mithemba mingi. Na ariu aria angi aithe makiona ati ithe wao ni amwendete gukira acio angi othe. Tiga hau huruka. Tathikiri ha. Nguo igiri tairia roti shigire na hinya wa kurumana ri naruma mwanake wake ri na murumira mwana ogwitwa Kanani. Nisho haha twakora Jesu yake yamba kurutwo ahorwo arekerio acokerio. You see, na shoka ni wathire nayo. Niko ndamuririkane gueyo ya Jesu hinyore ari naguo. Yanyitirwo ni mutumia oguo waurete miaka 18. Gueyo tu. Akihona. No ngithoma Bible hanini hau kiadada hau tuguthomete ri. Riria Jesu akuire magayanire guo ciake cikigwo maita mana Biblia yugate marungo mana makione thigari nya muthigari barongo makinyirira guere ari muthigari mwakiuga atiriri ino ndingitinio tondu ndamirora ari ndiri rutumo tugwika oguo no tuthire tuthari urio kuwinire amekuwe no ndigatehurwo ta imagine makuire rio ngima negetha akariuka matwarira makanitha-ini mao mbirira ciahinguka Ngai witu makiririkana undu uyu ni augite. Iyo nguo walipeleka mahali pengine ndio ilifungua. Gueranyi tono mundu akahona. I remember one day itananoga na inywe ado nego ikara na inywe mamtomeme-ini ma radio-ini ma TV-ini no ndaikara radio-ini miaka I think for 33 years kuma VOK ginya KBC ginya goko oguo ginya umuthi nimekaa miaka and let me tell you wega view maundu macio mararorwo haha ni ukuririkana miaka 18 mutumia yo aurite ihinda rigana na honio ni nguo ndakimura hindi yo niiri ndaumire ho wabici ya kanitha fulani tondu twathite tuhunjio tondu na nginya Asa James ngithi uguo ngigira kanitha twauma festival tugithi kuingira kanitha kora mutumia unyitite kana agakaroria na kurini na tondu tore hunjia ingi ta 10 uguo na atumia kanitha tuingiritio no kanitha ingi andu maikaraga festival makauma mekimumu Bible itongoretie. Can you imagine mutumia uri anyitire akijira atiriri pastor mwana wakwa ni egukua ngimuria ukwenda atia honeria mwana uyu ni arauga honie hau twe murango-ini ri no kumurora ndamurorire ngimwira atiriri roho wa Ngai ari iguru riaku roho wa Ngai ari iguru riaku na raika Ngai aria marutaga wira me iguru riaku mwana uyu ni acoka o uria akoragwo nyina kiuga amen ndio muigirire moko ndarire ndatekana kau kare na mahira ironda cia mahira guku cia tumukaga iromo-ini ni kuingira thiini iri na kare ka wikile muno ona ngihoyo na ni ndaugire we roho wa Ngai iguru ngimwira cokererwo urorari hey ndethiini kanithari hindi ria kurathi kwanja gwikomanirira ngiona mutumia uria na kana ngimenya ni gakua Ngai ni kahuruka ayuka kinya haria ndi akirugama hau mbere akiuga Ngai ni ahoneria mwana wakwa mwana acokete ari mukuma kuma itho ni ruta mahira akihona. Ministry ya kuhonania twinayo no media social media ni hurite maundu mothe ni hurite ni kuhonia muhenagio ni maheni kanitha ni muthukie ni social but let me tell you ignore soldier ora ikaraga estate yanyu ignore muthigari wa gate cia estate ni ogakaya gwaku kuingirite nyau ya njangiri soldier ria gekukira hari ari
tuka kuhunjirio ndungi mutumia mo ngihunjia hende mwe muto gitangatha tumia re metare ciana mahone meta mokio muno wokire ngimuhoera na ngimura mwaka-ini uyu ihinda ta riri ni ugakorwo na kana gaka hi akinjira atiriri ndamuriro gakorwo na kana gaka iretu akinjira nyenda gaka hi ngimura we abotigio rimu ndaboe kau ndakuhe ndaboe kau kangĩ no need can you imagine ciara kana kau agetirio JJ na nĩ kairetu agetire Jane Janet maundu macio nĩ twĩkaga no nĩ mũtũnogetie barere kanitha ũrahũrwo no tweterere inyuĩ mũkĩdefend kanitha no nĩ inyuĩ mũcogagĩrĩria mũno ingĩandĩkwo kũhũrwo mũthĩ nĩ inyuĩ mũkũhe news na ndũngiuga atĩrĩ arĩa mahonanagia rĩ mabĩte kwaga kwĩhonia nĩkĩ aca ona Elisha akuire no hako akũriũkania akinya gũkua no akui now andũ aya marakaraga rĩrĩa mũndũ ambararia Ngai rĩ nĩkĩ mekaga nĩkĩ ingĩmuonia kahora marora ithe wao atĩ nĩendete Jusufu mũno ĩtugo tũrwo nĩ maandĩko atĩ ithe wao nĩonekire nĩendete Jusufu mũno atĩ nake rĩ nĩ ũndũ wa kũmwenda tondekana karĩa ciarĩte mũkũrũ agĩgatumĩra kagoti ka marangi maingĩ a coat of many colors anake aya makĩrakarĩra ũguo athiĩ mũgũnda akĩrota akĩmera nĩ mauma mũgũnda atĩ itĩĩa ciao ciainamĩrĩra yake cokiuga njata na mweri na riũa imũinamĩrĩire aya makĩanjia gũtaũra ũrĩa marenda mamũnine kũrĩ andũ mataũraga maũndũ ũru ona ũguo ndĩrahunjia haha rĩ mũndũ wĩna ũru na niĩ akũgĩa na mahĩtia ona ũthiĩ wone mahĩtia ona Pastor Macia gũkĩinũkĩra Pastor Charles gũtiuma kwega ona mũthĩ mzaya kore kateto ciaku nĩwe uma sermon why don't you go and speak good ningĩ rĩ wĩitha wa mũndũ rĩ kwĩ mũthuri wĩna mũciĩ atanegenaga we njĩrai nĩ mũthuri ũrĩkũ ũtarĩ kaũndũ kamũnegenagia ciana ci hau ona cai ũgĩkora mĩcingi cai ũkĩenda kũrũĩrwo nyina ndama kaĩ cai ũcio roho tai mũndũ ũcio ndĩna ũru nĩ nomo ona gũtu na rĩu nake aroka kũhererwo president your excellency nĩ mbura ĩratũma yeherio akitigana na ũcio no namba kũrũgama kubavu na nĩwe ũrĩmũkua nĩwe ũrĩmũinũkia it is normal to be rebuked mũthigari ũcio kiuma hau federal atigana na ngari kũrera thina jeci-rĩ federal kĩgwa na kĩũmbũkĩro kũngũ akĩra mũndũ ũcio wacha arare unachukua nini wacha arare hapo you can see ona ũyũ ũraumire thaa ici president mũrakaru na nĩ njũĩ ũrĩa ekaga nĩ anyitaga microphone cuma mũnajua Uhuru Kenyatta president mũtio mũrakaru ekaga atĩa ũngĩkona anyita cuma ha microphone curĩtio anjie kũnyita cuma ĩyo nĩ mũrakaru na ndakore mũndũ maingĩ kuga sawa nĩguo ekaga rĩu inyuĩ mwendaga mũkorwo gũkũ na kĩrimũ kana kĩũgũ gĩtangĩgũthũka njĩra mũndũ ũcio ndũkahũre ndara moguo he thĩna ũrĩkũ hau ingĩra camani wa mbathi mbũtika maũndũ mau ũranĩrĩrwo mũthĩ it's okay ucio tũtũmate ume ũinũkĩte ndigacoka kũu ringi ngũmirwo ta mwana ndũgĩtuĩke mũndũ mũgima niĩ njoke mwana ũrĩcia ngomagwo atĩa nĩ roho nginya kĩroko hingĩrĩirio handũ na maũndũ maya matithomithagio na ũhũthũ you are rebuked we are rebuked Ngai agacoka gũcokeria nguo Ngai witũ na mbere kũmũgitĩra na akĩmũcokagia nguo henda tũrarĩ gũkũ kanitha kaingĩ haha charity twĩraga ndĩ atĩrĩrĩ arĩa mana kũruma magakwĩrorera no tũtirĩ twauga arĩa wanaruma magakwĩrorera wagĩrĩirwo kũrora mĩena yerĩ arĩa mana kũruma ũguo rauga Ngai nĩakamonia ũru ona wera wanaruma-rĩ nĩ wagĩrĩirwo gwĩkwo ũguo arĩa ũrenda aya ngĩmekwo nĩho heragwo atĩrĩ na ndũgatũtware magerio-inĩ na ũtũnokie nĩ ũndũ thamaki waku ona hinya ona ĩtiguo tugaga
ihoya riu ri maundu maingi muno ndukatutware urune hendo gweka tuohere mehia maito ta uria tuhagira aria matwihiti niki kira tumekirwo guo tondu twikaga uguo twikagwo na ithu tukite andiki uguo so we are not innocent. Oh yes. Ngai ugututhondeka ciari ngai akurathime na ngai ugututhondeka Jakubu ri gakuo gaka nengerwo ri ni karaihia uthu ni kamenwo muno ati kinya matindaga na baba katona gatatu ciana niwe atindaga hau makibanga kumuraga no ndine no ndo na kumuraga ni sawa matiahotire kumuraga ane irio ni ithe atware kiugo I mean atware roriine kora mararingia ne ngamuhe horo hau ringi hindi ingi but what I say is athie aneana irio makimuguthukira hau ne nduguthi verse that take tuma kiambiriria-ini can we go verse number no the same that 7 go to chapter Genesis 37 go to verse what verse that first that one yeah that one. Are you there? Yes, I'm here. Magikioya kajo wa Yusufu magithĩnja thenge makiũtobokia thakame-inĩ yayo magigĩtwarithia kanjũ ũcio wa rangi wa mĩthemba mĩingĩ makĩũhĩhĩra ithe wao makĩmwĩra atĩrĩ kanjũ ũyũ nĩ kuona twawona rĩu taone kĩmenye rĩu ta no kĩmenye kana nĩguo kanjũ wa mũrũguo kana tiguo nake Jakubu akĩũmenya akiuga atĩrĩ ti-itherũ nĩguo kanjũ wa mũrũ wakwa nĩ nyamũ njũru ĩmũrĩte hatirĩ nganja Yusufu nĩ mũtinangie nĩ nyamũ. Thikĩrĩriai no nyende korwo no wende mũthuri ũyũ coke verse 32 njoroge o hau tũrĩ verse chapter 37 verse number 32 ya thikĩrĩria haha na ũrore screen ĩrĩ hakuhĩ ũrore haha ate makĩmũruta aca coka verse that one nĩgetha tũthiĩ na inyuĩ. Let me walk with you. I want to walk with you. Okay, kanjũ let me talk. Kanjũ nĩ ĩrĩa atumĩirwo nĩ ithe na aya rĩrĩa mamũnyitire gĩthaka-inĩ nĩ ngamũhunjĩria hau Sunday ĩngĩ ũrĩa mamuona agĩũka maririe maugire ũrĩa mũroti wa iroto agĩũka ũyũ makiuga nĩ tũmũrage no the magĩtĩkanĩria no Juda we mwene akĩrũgama akĩmwĩra mũndũ ũyũ witũ tũtingĩmũraga nĩ amu nĩ mwana witũ nĩ wĩkie twĩke ũguo nĩ tũmũikie irima rĩ harĩa tondũ Juda ndaga kwĩhonokia maikia Yusufu abangĩte nĩ gũcoka ũtukũ ehithanĩtie kana ũcoke mũthenya ehithĩte amũcomore irima rĩu we ndendaga oragwo aya ngothe mekwendaga kũmũraga no Juda tondũ nĩ amathaitha matikamũrage magĩtĩkĩra ikio irima. Juda nĩ athiĩ ona nĩ ehitha biũ arenda athiũrũrũke acoke o hĩndĩ ĩyo irima thĩinĩ hagĩũka agũri arĩa mathiĩ makĩgũraga ngombo makĩmũruta irima makĩmwendia nyitĩrĩra hau arĩa manakũnyita magagũthika acio managũikia na thĩ Ngai aromũrathima atĩ mũtigaikara hau na mũtigakuĩra rungu Ngai aromũrathima magathwo nĩ igũrũ kũgarũra kĩu maroigĩte. I tell you this week, you will see some people coming to tell you sorry. Amen. They will come to tell you sorry. Oh, yes. They will shout sorry. They will tell you sorry. Hey, the more I go through modo atari kaudo. There must be a new thing in you. Kila doa matara hotana nakio. Kakuogaga kama ragima ige. Ne gari anako hede wegi. I'll teach you more. Harada da kugane tereri. Mamur taigoro. Juda agĩthiũrũrũka nĩgetha akamũrute rĩrĩa okire ndamũkorire akĩmũria tondũ mwaneko kĩmera ntwendia ona kĩendio ndarĩ ho Juda ndarĩ ho no nĩ tuoya nguo ũkaha rĩngĩ ndabaci karĩngĩ ha pastor nguo niĩ ke nguo nĩ ũrĩa ũrĩkwo we no Ngai aragũteithia na agakũgitĩra niĩ ũrorai haha makĩnyita nguo tũmĩrute o rĩngĩ thank you. Sawa makinyita nguo ĩthiĩ ikare thĩ manyita nguo Juda rĩrĩa okire mamũrire nĩ tuoya nguo yake ya igũrũ makĩiga thĩ handũ makĩrana rĩu nĩgetha baba ndagecirie harĩ ũndũ twĩkire nĩ tũnyite mbũri ĩmwe makinyita mbũri gĩthaka mbũri ciaithe na raugĩte ithĩnjwo na mbũri nĩ cigithĩiaga niĩ ndĩ Dubai ndĩronete mũndũ akĩendia mbũri ciakwa
na Russia nenda TikTok mburi ciakwa mutionire nyui mutionire mburi ciakwa igetanirwo nĩ muonire Eunice andũ mewĩra nĩ cianĩrĩirwo TikTok ithiĩ ciothe cia thigũkũ nĩ wona nĩwe nĩ wonire nawe ikianĩrĩrwo good tonake nĩ onire can you hear me mbũri ya mũthuri ũyũ nĩ yanyitwo na nĩ yathĩnjwo na marĩra gĩthaka macina mbũri ĩyo kĩ Maathai ũrĩa Maathai macinaga na mĩtĩ magĩcoka makĩoya thakame magĩtobokia nguo-inĩ magĩtobokia nguo thakame-inĩ ĩyo magĩcomora ĩna thakame makĩinũka nayo makinya mũciĩ makĩoya nguo ĩrĩa nĩ matiga maruta Jusufu na mamũneana macoka mathiĩ manengera ithe ta nyita haha baba nguo ĩyo rĩ nyitĩra haha ta ihurũka tu kĩrathe unairu ndorore haha o nĩwe ithe wa Jusufu na Jusufu nĩ arutwo nguo yacokio kũrĩ ithe ũrĩa watumĩte ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa watunyirwo kĩneagwo thoguo nĩ agagũcokeria I say amen kĩrĩa watunyirwo wahetwo nĩ thoguo na megũcokeria thoguo nake thoguo agakũnengera amen I'm okay I'm okay amen can you shout and say yes I'm okay yes I'm okay menda kuoya nĩ moe no thoguo magatwarĩra they will not take it anywhere else matwaraga gwĩ baba ona rĩa maraturuma baba nĩ aiguaga baba nĩ aiguaga Ngai tarekei ndĩmwĩre akiuma I thank God I think I'm so much deep in what I'm saying can you imagine andũ acio makiuma kwa Ibrahimu mũciĩ marĩkia kũrĩa na kũnyua nĩ Ngai na araika makiumagario nĩ Ibrahimu amakinya karĩma-inĩ akiuga atĩrĩrĩ tũrenda atĩ ndaikũrũka gũkũ kĩenda gwĩtagwo atĩa kũrĩa kwa Loti Sodom akĩra Ngai akĩra Ibrahimu atĩrĩrĩ ndĩraikũrũka no mokĩte mũhiano wa mũndũ onaga tarĩ andũ na matigire mamũrathĩra kũgĩa kana mamwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda gũikũrũka kũrĩa kĩenda Jerusalem Sodom nĩgetha ngaigue ngone kana nĩ ma ndeto iria iranginyĩra Ngai Bible ndĩkĩkenagia niĩ atĩ babarĩ marĩa mothe marerwo maku rĩ ndangĩkũnina nĩ ũndũ wa ũguo ndangĩkũnina na kũigua ndangĩkũnina nĩ kwĩrwo ndangĩkũnina nĩ kwandĩkwo Facebook kana online kana YouTube auga atĩrĩrĩ nĩ ngũikũrũka nĩgetha ngone kana ũguo njĩragwo nĩguo na Ngai akauga atĩrĩrĩ na korwo tiguo rĩ nĩ ngamenya tiguo no ndũrĩ wamareke njikũrũke nake Ibrahimu akamwĩra aca tũgaikũrũke Ibrahimu nĩamenyaga angĩikũrũka nĩ agwĩka ũru Ibrahimu akĩrũgama haha gatagatĩ akĩrũgama gatagatĩ akĩmwĩra ũngĩona andũ igana rĩmwe nĩ sawa akiuga ca akĩũrio kana maikũrũkanie nginya ũmwe kĩoneka ta hataroneka rĩrĩa gwaikũrũkirio Loti akĩhonokio no ndĩrenda gũkwĩra maũndũ marĩa Ngai erĩtwo maku nginya nĩ neighbor nginya randirodi nginya airu aku mũhikĩte mũciĩ ũmwe airu aku kwa mũndũ hikaga kũndũ akamenyerwo atumia acio ngĩothe brother cia mũthuriwe makorwo mendaga ũthiĩ akĩmenda mũthuri gwakue nĩgetha magayane indo I know the pains that we go through no Ngai yuga reke ndĩiguĩre now listen to me Nuhu rĩ ikara hau thĩ Nuhu rĩ ahumbĩrirwo njaga nĩ mũriũ atekuona nĩguo cio nĩ Nuhu na njaga yahumbĩrwo Jesũ rĩ arutwo nguo acokerio ndatigwo njaga reke ngwĩre ũcio nĩ tuona ũngĩ haha nĩ tuona angĩ nao rĩ manyita igoti mahaka thakame na rĩo nĩracokio tuonete njaga icoketio raini njaga maita manandũ rĩu onawe korwo hau raini-inĩ ĩyo atawe kuo kwa iyo raini onawe korwo kũu thĩiniĩ nĩ ũcambĩtio mũno nĩ ũrumĩtwo mũno nĩ ũthirĩkĩtio mũno nĩ ũturĩtwo mũno tiga gwĩtĩkĩra kwaga kũhonio tũgereire mbara-inĩ niĩ kwanja ndĩ thĩna mũingĩ tondũ niĩ ngiuga nĩ nyendete mũndũ ambagio hau kũgweta tu ndĩrohĩtie njuge Safi nĩ ngwendete mũno Ngai wiki ĩno yothe chai yangu niĩ cai nĩkĩo mũna rĩu na ndigwĩtaga andũ matikahũrwo mbara cia tũhũ mũciri akwapi mũciri hayuko
Atini apology. Oh, sawa. Lakini ndugu yake ako hapo. Ako wapi ndugu ya mshiri ha? Sasa mimi ninapenda mshiri sana. Ndiye yule mumu mene. Taonda ugogo. Acha mutudi mumu mene inywe. Ndio kama mena. Ni mumu ndete. Ona Kalvari mnampenda bado? Mtu akininyaga huyu? Ni siku nimemwona hapa, nilikuwa nafika pale, anapenda kukaa pale. Na tuliongea na yeye Sunday, tukaongea. Na akasema wende kunywa mudhendeko. Siona huko. You know, sit down. If I say napenda mweni, hiyo ni vita. All through. Nikisema Steve, shinda tupu. Where did we get this heart? Goreno guri. Ni yake. No ameheanire. Goroyo yaumire ko. Ndorona ile tu aria kwa nĩmadeheire mahua maya na marehe maria. Ile tu ega magemia kigongona na marehe iria magemia kigongona kiu. Riu thina wa ile tu ayo nginiki. Umaikara ha makarumo. I know. Bas riu kire ndirika kinene riu pio niko makua na mugongo. Jikara no mweguite nyone kana mugakua. Mufangane hau no ngakua sade kuma haha. And listen to me. Orucio ni uriku. Ogigia ngoro-ini cia indo itu gikuyu gitu ruriri rwitu twakinyire hau atia. Ati kinya mburi ta rondu marathinja andu cio ngara guku. Magathinja mburi na makaria. Magacoka makainukia thakame guithe. No matiui haha niho Jesu augire mohere. Matiui ora mareka. Gwena mara murutanire honanagia. Na ekira amugire tiriri. Erago we. Ithe ndokugete tugutharia hekaru ino no mekera thiko ithatu. Ndogekue riu tukiukira riu no na tiramenya ura aminaga atiriri witikio cio wothe metikitie arauni na rimwe na gukua na negacoka thutha thiko ithatu kukindira. Mecirige ni nyumba erathario. Matiui kira mareka. They don't know what they're doing. Akoro hena kindu wana tunyukithio gikeno thayo ndogo ciana kwa relationship ciana kuhitiria all those broken things era guide haha riu uga wega de haha jokeria gikeno giakwa thayo wakwa biashara ciakwa. I want to see you Masaraho. I used to see you miaka mingi ha kanitha-ini bringing people, bringing money, pesa nyingi. I want you to stand again and stand and shine katika maeneo ya kibiashara. Upande usonge mpaka zaidi hadi utare wa Kenya. Amen. Have vitare nie ndako kireire za na remember very well ni uria Mr. Araho, thank you very much. Thank you. Now I'm telling you, gaida kare kamadina gueo. Oneno macokeria Jesu no athire nayo. Na ndimwire kiugo gikumukenia inyuothe haha maroho manyu mabate. No wana haha mwathani abetwo haha iguru biu na ni hore mutharabaini. Nirio marutire ngueria egiuthirwo kura uria wathira githi nayo. No Bible ni hatire handu handikitwo Jesu ari njaga. Haha gatame karemeyo haga taka inawea. Meka mukohagwo na Yahudi ona bishaire turahegro cia Jesus of Nazareth. Akoragwo hetokanya mukau no ucio tiwe ucio ni mundu wa kitete hau. No akoragwo muohe Jesu guo ndangietikirire Ngai ndangietikirire mwanake ucio tondu ari mwanake wa miaka 33 ndangerekire onwo njaga ni atumia ciana na hetuki. Ona ndiri mutumia ore batara kumuona njaga ene miaka 33 ndere mundu akita maundu nake megie njaga. Acoka kurutwo njaga niki aigiro muthenya mugima aikarire mu cafe ndahoya Ngai kana kimurutwo njaga aronyitirira muno witiki waku we thiini waku thiini muno. Oh yes. Kehuti hanini na ndiguthoma Bible ndawira hinya wa nguo muthenya uria torokaga mwaka
Mwaka ũcio ũngĩ tigo tũrarũkire. Ndea Ngai anjarĩirie. Nduta iratũ ciakwa ndĩcikĩre Bishop Mwangi. Hĩndĩ ĩyo pastor. Ndaruta iratũ ngĩmũnengera ministry. Ona arĩa tũrĩ naho matiamenyire nĩkĩ gũthiĩ na mbere. Ngĩcoka ngĩoya mwaki warwa tawa ngĩmũnengera na ngĩikara thĩ haha. Whatever I was doing, I was sharing the anointing that I have. Ya shepherding. Na arĩa tũtũrĩte no ingĩ haha matingĩrĩithia ũndũ ũngĩ. You know we have different preachers and speakers. Speaker can be a speaker. Mureithire ndahana murei. Na mukamire tiwe rutaga nyenje. Tiwe ngokoma rutagwo ni ungi. Turi ahunje magihunja pio no matingĩrĩithia mũndũ. Ũcio ũcio matiteithĩtio. Ohoro wa kũrĩithia na kũrĩ andũ mehe ministry ya apostle. We ni ahunjia haha nĩrĩrĩ. Athi hanganĩrĩrĩ. Eke ũtakorwo arĩkie. Ndari mũndũ ũkona na hĩndĩ ĩngĩ. And that is what I have had. Ndoro ngoretwo nao. Ya kuchapa neno. Ndakamenya shirika meko, atumia meha, youthie ha. Rĩu tarĩ rĩu niĩ ndĩ Archbishop na ndĩrĩtwo nginya kũndũ kũrahoerwo ngũkũ no niĩ ngũkareka ũkarekia matumbĩ ngareherwo honie mũtigĩrĩngĩrĩ aya pastor mũbĩa na macire harĩa mũtihoyagĩre mangĩ tũkũhingio ithuothe tũhunjie tu tũhunjĩrie andũ aya othe hatirĩ mũndũ ũngĩmaroraro. Naona na mũndũ orete mko serious, nimeona mnachukua serious. I would love one day ask your pastors, Shana Nishigana, they don't know. Gen Z Meha, they don't know. They don't know. Just sit with me. Sit with me. Sit with me. Charity, do you have any atumia kumeku, Nigana Matarikanita, Nigana Arwaru, Nigana Tofunyaku? Just know. Just know. Shamani Didamura, the Vikisho Jube. Ati no ginye twethe andũ aitũ eni ũyũ hĩndĩ ĩmwe hui ngũthiaga kariũmba mũtumia mũrata wakwa ĩ tũkamenyana na mũndũ na nyonia mũndũ anjĩra atĩrĩ wa namba ĩno nĩeteithagia andũ kuona visa cia UK ngĩmũhũrĩra thimũ tũkĩaria kĩnjĩra tũkunana sawa twarĩ tuonana Monday ngiroka kuhura ndoire Tuesday ndoire Wednesday yo yuro mutumia kamura haro koja ndĩraingĩra numanĩte wana kena we ng'ombe no ngua atamuona akĩnjĩra ona ti ũcio ĩ ni mutumia wake kamura agakuua thimũ nĩkĩ kana urũkia ahurũkirwo Saturday na nĩkĩ ũrahũraga thimũ ndĩngĩroirwo tondũ na nĩ ararĩra nĩndamenya mũrata wake thimũ icio ciothe hũrĩte ahurũkirwo Saturday imagine ndĩrahũra thimũ Monday Tuesday Wednesday yoirwo mũndũ ũrĩa negeneire na ndakarĩire mane gũkua kwĩte nginya mũtumia nĩ harĩa twĩ kanitha ndikĩenda kuga ciugo iria ndamwĩtire na ningĩ ndiakĩrĩ Archbishop hĩndĩ ĩyo mũtikanjirithie na ningĩ tinyuĩ nderaga nĩ ũcio nĩ mũngirĩrĩrie tu ndiarĩ mũnene hĩndĩ ĩyo Can you understand me? Mũndũ ũngĩ ũranegenera nĩ wodi no njaga mũirũ tuta ithe ndũgwendoria kwa mũciri na nĩ ikaraga ngoria mũndũ ngoria nĩ ndĩroragia Christine simuoni hapa na angalia wacira wenda gũtongoria Ngai akare nawe enda andũ arĩa ũratungatĩra you'll buy your ticket for survival. You'll buy your ticket. No ũranegenera mũndũ na nĩ ndagirwo kũgũrũ no kũrĩa therapy nĩtũtigai gũthiĩ nĩ maũndũ ma tũhũ Dibora sinatumia kanitha nĩ kũmũthaitha wĩra wa ũrimũ ũkoragwo icagi wa gũtarĩra mũndũ mũritũ ihu mĩeri yarĩo tĩkinya mũhĩtũka no gwĩkĩra rĩngĩ rĩra ngarĩa ciarĩtwo mbere ya ũhiki tarĩu tũrekire ũhiki wa mũndũ ũrĩa ũrathoma kĩrĩkanĩro harĩa na nĩ wĩkaga wega mũtumia ũcio gũikara kũrĩa thutha haha mbere nĩ angĩona ngĩtwo angĩanjitie gũtarĩrwo ona tarĩrĩ arĩ rĩu nĩ mbere ya ũhiki hihi mau nĩ madebora kana nĩ madebora tondũ kũu nĩ kũdeborũ nĩ madebora oro hauwezi fanya hivyo kufanya tutikĩhota gũtaragĩra ciana citũ thikũ ko tangĩtaraga tũkũmateithia kamũtakĩthe ile tu ya nini young mothers young Deborahs mũtwĩte seminar yao tũkĩtwarie nao. Why should you tear them off? Ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa gũtarũra nguo nĩkĩ taririkanai mũndũ watarũrire Samuel nguo arĩrwo nguo ĩyo guo yataruka no gutha makuo kuo yataruka. Is that true? Tacũthĩrĩriai Elisha akĩambata Elijah
Elisha okwenda kuheki akimura hinya waku maita meri igoti riu kimura hinya waku maita meri akimura akone ugakorwo ho nigakugaira akiambata na igoti riu ehumbite aingira ngari ni ira itagwo Shekaina ya Ngai ri nguo iria ciarĩ ciake ona nĩ ndĩraigua hinya mũingĩ wa nguo ũmũthĩ higua ihoro wa nguo nguo ehumbĩraga njaga nguo ehumbĩraga irema nguo ehumbĩraga irema andũ yothe meha mangĩruta nguo irema iria twĩ nacio ta niĩ ngwenye menye ndĩ wa CS nĩ moyo wangu nĩ ndĩ wa CS kĩita ndakũgũthũkĩrwo hena tumia mahana maria CS tani etingi nguo nĩ kira kia tuone kuri andu me micumari kundona temo ni tho nguo nĩ humbagira hanene na hinya wa nguo urogea nginya nguo-inĩ cianyu Paulo akĩhunjia anyitage tabayo akikiria mũndũ kamũrathio neane thio ũmunengera cio rwaru makahona tukĩhunjia hĩndĩ tũhunjagia 80s na 90s we were doing that. Mundu mau matingĩtĩkio thaa ici unless God will start doing them na njĩra nditũ mũno. Tatara nguo hinya wa Ngai wara nguo-inĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩrĩtwo nĩ akona hinya akiona nguo ĩrĩa ĩcuhĩte yumĩte na igũrũ akiona yagwa ndendire kũmenya nĩ yaũ ndendire kũmenya nĩ kĩĩ aguthũkĩire nguo ĩyo amĩoya agĩterũranga ciake agĩkĩra ĩrĩa ya Elisha. Thĩinĩ wa ũgĩkũyũ mũciari angĩkũhetera nguo akũrumena njaga yake ndũninaga ona mweri ũtakuĩte na nĩkĩo ũndũ wekĩtwo nĩ aciari aitũ hĩndĩ ĩmwe Moi athumbũra andũ mũno president magĩthiĩ harĩ Uhuru Park kanitha ũcio house not Basilica ĩyo ĩngĩ makĩruta nguo atumia othe makĩhetera thigari marĩ ingĩ nginya mũhecimu wako ingĩ hitiribu kĩu mahetera thigari nguo makĩũra thigari ikĩũra ciretĩkia aya nĩ amami thigari cio no nguo ciahũraga kona kũhũra tondũ nguo icio kũrutĩrwo njaga no ĩkũrume njaga ĩyo ya Nuhu nĩyo yarĩ ya mwana Moi amĩona erwo nĩ thigari ũrĩa ciũrire ciandĩkwo ngathĩti gũtirĩ ũngĩarũgamire hau tũririkane nginya ingĩ tũkũmũthomithia rĩrĩa ndagĩthomithia maũndũ marĩa bundithagia redio-inĩ hĩndĩ ya ũthamaki wa Roma hĩndĩ ĩyo mbere ya kĩrĩkanĩro kĩerũ I think some 16 years 1600 there no go confirm the date only before Christ before Christ ciĩga ciatumia cia hitho ciacongirwo cigĩkĩrwo gĩcoĩ kĩa ngingo nĩ moyo ũguo nĩ wona ngingo ciarĩte nĩtũgĩte atumia mokage na mĩgathĩ nĩ kĩ kĩũru okay ũcio ndũrĩ na kanyamũ gacuhĩte ibuto ayi sitaki utoe nataka kuishikia hapa rugama hanini nĩ wona kanyamũ ta gaka atumia macoreirwo kĩndũ haha kĩhanaine na njaga yao gĩkĩanjia gũcuragio ngingo nĩgetha guoka rũhuho rũrĩa rũrabĩrĩrĩka rĩ rũrĩa rwĩtagwo ngoma ciaka rũhũranaga atumia nĩo maumĩraga mateng'ũkĩra rũhuho rũrĩa rũkarũgama. Don't pray around with the women gũthaka na atumia no makuonie kĩndũ wone thĩna tene na tene ona ĩragwo yanaugĩrwo mbu nĩ aka ndĩkaga atĩa yanaugĩrwo mbu nĩ aka ndĩtũraga tukanathake na andũ aya no makonine na njaga ĩmwe tu hĩndĩ tuonete news ngĩtũmĩra mweni ga clip karĩ bane ka mũirĩtu arutĩire athuri akĩama nguo ndiĩ nĩ cira warĩ wa kĩmũciĩ ũguo na njia gucirithio nĩ athuri akĩũra kĩrũgama ta harĩa athuri makĩmũkinyĩra akĩheta nguo ngĩkora mweni ngĩmuonia kabica kau ngĩmwĩra tondũ nĩ mũikamba rĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũyũ akĩnjĩra atĩ kwao nĩ gũkoragwo ũguo tĩo nĩ njĩra ĩmwe ya atumia kuonania thĩna wao atĩ ũcio areka nĩguo ngĩmaka tondũ mweni nĩ mũruti wĩra wakwa ngĩmaka ndakananjĩke ũguo ndamakire wacia ta mwana andorire akĩona ta itarĩ mũgĩ biũ ndanjĩtĩkirie now kanyamũ gaka ndĩramwĩra ũhoro wako atĩ nĩ kakũrũgamia huho rĩ ruo rũrũ rũgũikĩtie nguo rwathiũrũrũka rwabundithia Elisha nĩ hĩndĩ ũthamaki ũroka akĩguthũkĩra nguo tanyitai nguo
riki nishuhubagira njaga nishuhubagira thoni nguo nishunyoro ikoragwo ikiheo kia mundu aciarwo ni nyina gotire kendo kenge wambaga kwamukira thino tiga nguo. Is that true? Tiga nguo wambagia hau mundu gathaka na nguo ciaku ni muru arogi aria makono kumwambathana marima-ini maria mangi marutaga magongona ma guthukia mundu through panties na area taisho kinya tisha kurekagirio house girl. You must cover that. Kisikia mmoja imepotea ukuja hapa Wednesday tuombe tukamenya kuye totwaro huko. That's an evil thing. Usho ndio muru muno wekagwo na nguo ukikayo nguo ni mundu wambe umihoero tanekira ekondo na heo tao dayo na ile tu kwa haha nanake be cleansing ya nguo cia mwana tado nguo ini tu na hena nyamo ingi ate mundu ara mwathani kumunyita kumuhonia we mutumio cia guthuka anyita nguo tonda kinyita mwathani ni arona ni mundu menda kwenda kumushogatha akinyita nguo akihona thakame ya auraga ikirugama ucio niguo hinya wa nguo. Ndronire nyamu ndirathomaga hindi ingi to ni thomaga utuku muno ndrona gituri horo president prime minister former Raila Odinga ndrona he karafu athiaga na hau haorerie gicagi na he gitikiria aheagwo na kamwene karafu gaikara mwena uyu na korwo mwene ni nenda mundu ngikira magakorwo mari ana tumetheyo ati giti kiu kuma rire giathondekirwo no muthuri ucio mwena waikaragira nginya rire Raila aingirire ku agikarira ono muthi gitire giikarirwo na arariragira hau giti-ini kiu airongia mwena akionia andu a media ati ikiti siwezi karia ikiti ni ya baba siwezi karia hiyo kiti na aruga gigutura oguo. You see some things that I teach you kimwana kiu mungu kinetegeka haha ni thina wa marasti boni ucio no ni athire ndamwonire muthenya ngea na bishop weho ako kaka njuriete na bishop alikuwa amekaa wapi ndamwonia agathia gaikara kama nini nataka ati nataka kuwa kama yeye ati kinya mwana wa ijio nera amenya andu aitu ari ange handu hakwamukira hinya ura raheanwo ni kuruma andu aitu ni kuhura na kuhura ginya kuria ciana ciaku ikagera ukurikiria ta kwa Shemu uri arumi Hamu uri arumirwo mwana gwitokana Elisha atigire nguo na atigire ina hinya muno. Okay, you can lock me. Just lock that way. Okay, now ni akirete ni anairwo hinya na ri kure kurikiria pio admin ndiguthoma no nigumenya ekugua nikugweta muguta wa Edeni muguta wa Edeni Adamu na Hawa matiekeraga nguo. The Bible says in chapter 23 ati hindi ore othe maturire menjaga matiguaga thoni onare matiguire thoni no mari itunda Adamu akione thoni enjaga agiconoka akiona muka agiconoka eri makigia thoni mathire haria heto mahuti twa mikoyo magicururia makiohaga njohero tondu njaga nyonaga tari kuma ha guthii nathi tondu riu guku iguru he mutumia no njaga no ni magituire public yo ndiri horo cia public ni cia kagukinya vioski. Now mekite mau mothe makahumbira riria maiguire Ngai agiukari ne kuhitha mehithire matida kumira matimirire Ngai akimenya marehitha ni undu wa njaga agicitonya we Ngai nyamo-ini ciake akenyita imwe akiruta roa mundu oire cuka kwa ha itarikiti githomo naguo no mundu mwaganu tondu ndio kioire twareku ganiri mundu ucio thikiririe haha negereria haha ndukae kuya ngiri mundu witu sawa akomoda muthuri cio kioete nikinyi ndi kurorete Shiki hai yote microphone. Tarai ha. Ngai I think this is his young. I know how. Ngai ageka uguo riu admin kira tumagwitia ha. Riu ndire handu no njaga. Ngai anyitire njua akimathima na matirete kira kuoneka. Ogwa measurement cia o matathire guthimwo no gutire ngua kana rwaro arigire kumaiganira tondu mutumi ngua ri niwe wa mathondekete niwe wa mombire niwe wina measurement
no wena sizes aya ngoro makurutire nguo tondu marutwo ni shaitani akibera mari itunda makiruta nguo ciao magitigwo njaga makira mahuti ma mukoyo washino ni riwari mitiri mahuti magaitika matwire ra gucokania hawa ithangu ria muno ni riagwa agacokio makirite Adamu kithangu kia muno githi ni kiagwa maitakagwo ni riwa marirwa riawa magathira no riri andu aitu na andu Ngai Ngai ri anyita mburi ciake irikoragwo githaka akioya shuka wa ruwa agithia kimakora akimoha akimahumbira matikonwo njaga Ngai ndumucokie thutha nijo kura mumite nijo rugandora mukite nijo thabariria muthiite moyo yakinya haha mwana humba ngui kugwa ona ingĩkarutwo nĩ andũ tariwa rĩu rĩarutaga Adamu na Hawa ona we ndĩũrutĩtwo nĩ kĩĩ kũrĩ ũrutĩtwo nĩ thĩna ũngĩ nĩ wa gĩkwao ũngĩ nĩ maroho ma kwanyu ũngĩ nĩ ndaimono cia kwĩrĩgĩrĩrwo ona ũngĩ nĩ wĩthaga angĩ nĩ mĩhĩrĩga yao ta niĩ kwanja tondũ ndĩmwĩthaga rĩ I need God tũirĩtu twĩ haha wonirio no wendo ũgĩtiga wathũkĩrio tũũro athuri me haha aingĩ nĩ arwaru angĩ nĩ pressure angĩ nĩ kwenda kũgũrũka ũmũthĩ rĩ ndapatia cuka ũyũ mbere ya Ngai aroũtua kĩrathimo harĩ inyuĩ kĩhana ũũ ndamũhoya amũtumĩre kanjũ iria mũrĩkĩraga citakagwa rĩngĩ tũkĩnina mwaka ũyũ Ngai amũtumĩre kanjũ cia kũhumbĩra njaga cianyu mũtikanarutwo nĩ mũndũ kana kĩndũ nĩ mũndũ kana kĩndũ akorwo he kũndũ wanathiĩ ũkĩenda andũ ũkaimwo nĩũrothiĩ rĩu na Ngai akorwo he appointment ũhoete ũkaimwo thiĩ rĩu na Ngai nĩũkũheo he wĩra ũcarĩtie na ndũwone Ngai nĩahingũre njĩra nĩũkũwona he maũndũ ũrenda mahone gwaku Ngai nĩekũhonia nĩũkuona thiĩi mwambarare thiĩi mũteng'ere teng'erai mũno thiĩi mũkĩonaga wega wa Ngai thiĩi mũkĩonaga ũrĩa Ngai ekĩka thiĩi mũkĩonaga andũ matingĩmenya measurement cia nguo yaku na Ngai ndarĩ handũ athimire Adamu na Hawa measurements cia mũtwe cia nguo today admin I told you we are talking about covering. Do you hear now? Did you get it now? Everything that you need to be given by God, He must give you. Maithori wana reda nodo wa Ngai na wera wa kanitha uyu Ngai arogo cover oro nawe. May God see you through all the things that you are going through and those you have gone through. May God bless you. Ciana ciaku tinume kanua gaku kahana ka muthuri ucio wathe kwa keniro ni morio akiuga Ngai arathima muthuri uyu na ninge kamwathĩrĩria atiriri Ngai arogocagwo nĩ ũndũ wake ona we ndauga atiriri Ngai arogocagwo nĩ ũndũ waku Ngai arogocagwo nĩ ũndũ waku aroho kĩrathimo kĩa nguo arokuhe kĩrathimo kĩa nguo ndukanoneke njaga nĩ ũndũ wa Ngai na morio ona roho mũtheru. May God bless you all. Ndahoya Ngai witũ amen. Oya measurement cianyu rĩu Ngai nĩ measurement cianyu rĩu Ngai nĩ measurement cianyu rĩu nĩ athia mũthimere thayũ nĩ amũthimere nguo nĩ amũthimere indo njerũ nĩ amũthimere ngari nĩ amũthimere mĩgũnda nĩ amũthimere promotion nĩ amwambararie piũ ni wale watoke kwa kanisa ligi unataka kuja usikie hii tena kuja Jumatatu tunakuwa na nini hapana Tuesday Wednesday get samane youths ni nini Thursday yeah kuja hii mikutano tafadhali do it hear more listen more learn more omothe mutikoino kana jaga na jaga ya moi Ngai agirio cionekane hage mũndũ ũngĩcoka na thutha akahumbĩra na cuka akahumbĩra na thayũ Ngai arokora harĩ andũ mena thayũ andũ marenda gũkuona na thayũ andũ marenda kwaria ndeto cia thayũ andũ marenda gũkwenda gũkĩra mbere nguo ĩrĩa ũrutĩtwo ĩrocoka Jesu nĩacokeirio yake Jusufu yanairwo ithe macokire makena na rĩngĩ na ithe ona we ngũkwĩra ũũ arĩa manakũruta nguo nĩ harĩ ndeti yanyu ya kuonana no mũkonana rĩngĩ na magũkora wĩna nguo na wĩna nguo nene ikara Ngai-inĩ uga amen ndauga amen uga amen Ngai nĩ amwambararie Ngai nĩ amũtue mathaga make Ngai aromũtua mathaga make Ngai aromũririkana mĩario ĩrĩa ndamwarĩrio mothe na maũndũ ndamũrathĩra mũtigathiĩ ũkũrũ-inĩ
kana ruo-ini mutakinyireirio njata ya Ngai aramurathimira njiarwa ona tucukuru na nyo murathima mugie na indo cia kugwo ni ciana cianyu na ikagayo ni tucukuru thiini wa tore Ngai na murio no mutheru. Amen. Hena wimbo tunaimbanga hapa, sijui kama mnaikumbuka. Magathera otajata Jesu agashoka kuyera Amen. Amen. I say amen. Amen. Thank you. Seed. That's a seed, not offering, not offering. To just go offering. So offering and tithe and thing. If you are seeding, this is something that you'll be doing, and this is the tradition of this church. Kukimbia kabisa kwa seed. Ukimbia kabisa sema amen. Ukiugaga amen, digo ikara jaga. No kuhuberwo, Gaida kile kamodo athie jaga. Ona Jesu ndathire jaga. Musa ndathire jaga. Haroni ndathire jaga. Akogania Toka usitoke nje ukae chani. Kaa ndani ya church. Kumbuka hiyo si offering. It's not offering, this is the seed. Amen. Thank you for the seed. Thank you for the seed. Thank you very much for the seed. Asante sana kwa begu hiyo. Asante sana kwa hiyo begu. Theni wale tore gaide. Morio ona roho mutheru. Thank you. Thank you. Ndarathima mahoa maya ndondo wa kumwathani. Tondu meke gokoni-ini giaku githeru. Ndakirathima matuke indo theru iria cia wamurani. Ona iria cia gwakio hindi andu megutuka maundu mao marathima na matha ciao ciothe, and everything that they think it is to be used for you to bless. I therefore bless them in Jesus' name. Nataka wasichana wangu wawili waje. Nataka kubariki hii maua. Ndamarathima nigetha matuike indo iria cia kutungata. Ona iria ciria huthagirwo ni anabii, arawi ona athamaki. Cie nyumba-ini yaku Ngai na undu wa maguta maya ni ndaria kirathimo ni undu waku Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru. Baba taiha iguru. May God bless you. Ithe witũ tũra kuiguĩrĩire tha, ithe witũ tũra mũmenyereire. Ndahuthĩra maguta maya ndĩmũhake moko-inĩ manyu na wewe hake ũthiũ, ndakuhaka hake ũthiũ hanini tu kidogo tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe. Ndathima airĩtu aya no maririkanaga hĩndĩ ciothe. Aya maturire itua rĩa gũikara nyũmba yaku. Aya maturire itua gũtuĩka mathaga nyũmba-inĩ ĩno ya ihoero, nyũmba ĩno ya mũgate, nyũmba ĩno ya magongona. Ke marathime no maikaragie. Maũndũ mothe mangĩario mamegie makomaruma, makonina, makoharagania ngoro ciao na komageka. Ithe witũ twamagarũra mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũikarie ũhoti ũcio igũrũ rĩao, ũikarie ũhoti wa kwĩruta mbara-inĩ, ũikarie ũhoti wa magũrũ mao gũteng'era, na ũikarie ũhoti wa moko mao kũgĩa hinya, na nĩgetha maumagara makona na mathiĩ makona, magĩcoka makona, makĩrara makona na gwakia makona. Nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. God bless you. God bless you so much. Diboras,
utakuja Pastor Mofea kindly. Gaira thima bego ici ciarutwo nĩ andũ aku mahe nguo mahumbe nguo menyerera njaga ciao mahumbe mwathani manengere mwanake tũcio wonire ithe enjaga agĩkua cuka mena mũrũ wa nyina nĩgetha kanjũ-inĩ yo mahumbĩre njaga ya baba wao. I believe andũ aya othe matikonwo njaga ciao Ngai witũ mamenyagĩrĩre no magitagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ona Mũriũ na Roho Mũtheru. Asanti, tupigie askofu makofi mazuri. Ucio nĩ hinya mũingĩ mũno waima thĩinĩ wake, oyai moko manyu na igũrũ mũrori na kũrĩa arĩ. Tumũra ciugo cia kũmũrathima irio kwenda kũgweta mbere ya Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciugo icio mũramũhoera nĩ njega, ciugo icio mũragweta nĩ njega mbere ya Ngai, na nĩ tũgwĩtĩkia atĩ Ngai witũ nĩ ekũmũtũũria matukũ maingĩ atuheaga ũhoro ũcio na nĩ ũhoro wa kĩrathimo. Rekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Asanti. Tũkwĩra nĩ thengio papa tondũ wa kũhũthĩka wega. Ũira wa ma nĩ twathiĩ tũrĩ arathime na nĩ twaima gũkũ twĩna hinya mũingĩ mũno wa Ngai. Angĩkorwo nĩ ũigua wĩna hinya mũingĩ mũno wa Ngai ũkiuma gũkũ, uga Ngai witũ arotũũra atĩtwo. Uga wega na hinya mũingĩ, Ngai witũ arotũũra atĩtwo. Uga Ngai wa priesthood nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa meciragia. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Ũgũkorwo wĩ mũtugo na ndĩna rũtha ngĩkwĩra ũguo wa kanitha ũyũ witũ wa priesthood. Rĩu mũhothi ithaa rĩrĩa tũrutaga rĩu nĩ twagarũrania. Tũrĩrutaga mathaa ma hwaĩ twarĩkia mahunjio twahunjĩrio nĩguo tũrĩrutaga mũhothi. Noguo tũrĩrutaga gĩcunjĩ gĩtũ gĩa 10 na kĩa ngatho na partners arĩa mararuta nĩgetha maũndũ macio tũgatiga kũmekĩra na gũkũ mbere tũkamekĩra na gũkũ thutha. Na tũranyita wega biũ. Mũtugo ũcio nĩ mũru. To mũtugo mwega andũ a Ngai. Mũtikĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Ũguo Archbishop nĩguo aronire arĩ wega na arona gũthiĩ na mũtugo ũcio. Na mũtugo ũcio tũrona nĩ mũtugo ũngĩkorwo wĩ mũthaka mũno tondũ rĩu twambĩte tũkarathimwo. Rĩu ona tũkĩrathima kĩgongona nĩ gĩtũrutĩire wĩra. Githĩ tiguo ĩ? Hutia mũndũ ũmwĩre nĩ njũĩ nĩ warutĩrwo wĩra. Mwĩre ũtarĩ mũrakaru, thĩna waku ũramwĩra wĩ mũrakaru. Mwĩre wega nĩ njũĩ nĩ warutĩrwo wĩra. Bas, rĩu nĩ ihinda rĩa kũheana mũhothi. Ĩni andũ nĩ arutĩre wĩra, nĩ ihinda rĩa kũheana kwa Ngai. Ruta indo ciaku nĩgetha tũheane kwa Ngai. Tũgũthiĩ wega na mũtaratara ũrĩa tũheanaga. Twarĩkia kũheana tũingĩre gĩcunjĩ-inĩ kĩa ngatho na gĩcunjĩ gĩa 10 na ũrĩa wĩna mbahaca ya partners nĩ egũka. No ihinda rĩrĩ o mũtugo ũrĩa twĩkaga wa kũheana. Rĩu rũgama na magũrũ maku ndũkambe gũka. Rũgama na magũrũ maku. Rũgama. Kai, andũ amwe matirĩ gũkũ. No nĩ njũĩ nĩ gũkena nĩ kũhumbwo nguo na kũhumbwo njaga. Mwathani tũkwamũkĩra indo ici kĩgongona-inĩ gĩaku tondũ waugire mũndũ wothe ũkwenda kũhotha agetĩkĩrio kũhotha thĩinĩ wa ibuku rĩaku rĩa thama. Na andũ aku marorete gũka kũhotha indo ciao mendeire na ngoro ciao na nĩ maramenya moka o kũrĩa mangĩhumbĩrwo njaga, moka o kũrĩa mangĩonera nguo, moka o kũrĩa mangĩhonerio nguraro. Mwathani amũkĩra indo ciao nao makiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ moime marĩa kunĩke njaga, moime marĩa hotanĩre na moime macokeirio nguo ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũguo nĩguo twahoya. Amen. Tũkwambĩrĩria na mwena ũyũ tũke tũkĩte ũguo o ũrĩa tũkaga. Tũke tũhothete tũgacoka gĩtĩ-inĩ o ihenya tondũ rĩu kĩgongona nĩ gĩtũrutĩire wĩra. Wenda gũkwĩra atĩ andũ othe makwendagĩra maũndũ mega nginya nyũmba yanyu ona rĩa mũciaranĩirwo ĩniĩ nĩ kũra
Kai mwana uyu. Angatiwe Angitake Tumora kanwa mbere Yedenie Ya utiro kwa ya dena Nea mkotoria Ayaya Johana netweraga imwe Jesu agikora motuge eni nikorathimo andũ morie Uyu niwe. eni Agitake. Angatiwe. Agitake. Maya ne marurume, marurume, Maya no marurume, Maya dimo. Eni Maya ne marurume, Maya no marurume, Toine Maya ne Maya ne marurume, Maya no marurume, Maya dimo. Asante. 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 Turamenya kwena Debolas na nimekwendaga kuhoerwo na nĩ marerwo no mathie harĩa nja no angĩkorwo thĩinĩ wao kwena mũndũ ũtarutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩ ekwendaga kũruta na gĩcunjĩ kĩa ngatho na ima nakĩo angĩkorwo thĩinĩ wao nĩ kũrĩ no nyende macoke haha angĩkorwo hana nĩ ũkũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 rũgama na igũrũ mũndũ wĩna tithe yake nĩ arũgame na igũrũ na mũndũ wĩna bahasha ya gũcokia ngatho Thanksgiving rũgama na igũrũ mũcoke mũke haha rũgamai mũke ona Debolas acio maima angĩkorwo thĩinĩ wao nĩ kũrĩ na mũndũ ũkũrutaga nĩ wega tũtikamahingĩrĩrie kanya gaka gakorwo ge ka bata mũno tondũ gũkũ gwĩtagwo kũhingia watho ũrĩa mwathane ũyũ nĩ ũhoro wa kũhingia watho ũrĩa mwathane na andũ matikae kuma tũtirĩkĩtie gĩthomo tũtirĩkĩtie kanitha ona hanini andũ matikae kuma nja Maya ne marurume, marurume, Maya no marurume, mairathimo. O muthenya ikere kagaroya, inadoreraga doremeri, negothie tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Mwathani we wĩyũrĩtwo nĩ wega na wĩyũrĩtwo nĩ ũtugi ndungata ciaku nĩ cioka mbere yaku irĩ na magongona ma gũcokia ngatho mwathi mwega ona irĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 moko-inĩ mao ndahoya marathime no meke wega mwathani arĩa nyamarũrĩte no kamaingatĩra ũru ithe witũ nĩ mokĩte nĩgetha macokie ngatho nĩ ũru ũrĩa mehereirie ihoya rĩakwa no rĩmwe ũthiĩ na mbere kũmehereria na angĩkorwo nĩ kũmeka ũmekĩte wega ũkamarathima ndatambũrũkia guoko gwakwa ta mũthĩnjĩri ndauga atĩrĩ mwathi mwega thiĩ na mbere na kũmakĩrĩrĩria kũmarathima na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 mwathani oro nao meke wega ithe witũ nĩ ũndũ wa kwĩhokeka kwao thiĩ na mbere kwĩhokeka ũkĩrigicĩria iria ciothe matigarĩtie nacio getha ituĩke cia ũguni na cia ũteithio kũrĩ ona kũrĩ andũ ao mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai ithe mũriũ na roho mũtheru amina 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 aha asante muthenya wa Sunday no eroka igakorwo i Sunday ya partner oguo aikona menya wewe wa partners nĩ wega ũririkane atĩ Sunday nĩ mũthenya witũ na Ngai wa muone gũtũteithia na tũrathime hena maũndũ mangĩ tũkwaria thutha ũyũ o maũndũ manini tu no ngwĩciria macio mekwario Debolas ciothe moka thĩinĩ tondũ mothe nĩ makoniĩ kĩgongona ũguo mũtungatĩri Ndabaci warĩkia nĩ ngũcoka ha nĩgetha ngwete maũndũ macio merĩ kana matatũ na ngũgweta na ũkuhĩ mũno tondũ ndikwenda kuo handũ na tondũ ona Debolas kameharĩrĩirie ũguo oko he rwĩmbo mekũingĩraga naruo
no mekererwo nigetha hathie wega. Karibu sana mutungatiri Dabashi. Ithe witũ tũrũgama mbere yaku twĩ ndundu ya athĩnjĩri. Atumia aya nĩ a ndundu ya kanitha wa athĩnjĩri. Atumia aya nĩ moĩ ũtungata na makawenda. Ona hĩndĩ ya Isaya nĩ meragwo meyumĩrie nĩgetha makae na mahoe Ngai makĩrĩraga. Nĩ amu manarĩra magĩtana nĩ ũndũ wa itũũra, magĩtana nĩ ũndũ wa bũrũri, magĩtana nĩ ũndũ wa ũthamaki, magĩtana nĩ ũndũ wa kanitha, ona ciana ciao, ona mĩciĩ yao. Rĩu tondũ nĩmarũgamĩte mbere yaku Mwathani, nĩ mamenya gũka na igongona rĩa gũcokia ngatho. Nĩ ihinda rĩu wamamenyerera, wamagitĩra kũrĩ mĩrimũ ĩnyitaga atumia, wamagitĩra kũrĩ kĩeha kĩrĩa gĩkoraga atumia. We amahotithĩtie gũthomithia ciana na thĩna ũrĩa ũkoragwo na aciari, nao nĩ moka gũgũcokeria ngatho na gũtuga na indo ici Mwathani. Na ithuĩ twakwĩra Ngai witũ marathime hingo ciothe, maraihanĩrie na kĩeha, maraihanĩrie na maithori, ndũkanareke monwo njaga. Mĩĩrĩ yao caitani ndakanahande bendera nĩgetha onanio arĩa marwarĩte magitagĩre kũrĩ ũguo Ngai. Na rĩrĩa meyoha tama wao wa mũtwe nĩgetha marute igongona mbere yaku, ũmetĩkagĩre mũthamaki mwega. Tondũ nĩ moĩ kũrĩra na kwĩnyihia na kũhera. Ngai witũ matugage na wega ũcio, na rĩrĩa magwĩta nĩ ũndũ witũ, ona nĩ ũndũ wa mĩciĩ yao, ona nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, Jehova ũkamaiguagĩra tha. Rĩu matega maya magĩtegwo, rathima andũ aya matikanage indo moko-inĩ mao, marathimage rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, marorage ũtukũ na mũthenya. Ndũkaneherie gatawa gaku nĩgetha nduma ndĩkanamakore. Mũthamaki mwega makagĩrie tawa nĩgetha mahiga mothe mategetwo nĩ caitani makahota kũmagarara. Kĩmarathime rĩngĩ na rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Twamarathima na maĩ maya ma baraka nĩgetha matuĩke kĩrathimo harĩ atumia aya magĩthiĩ na magĩcoka maitagĩrĩrie maĩ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ. Reke makinyagĩrwo nĩ wega ũcio, mbura ya thayũ ĩromauragĩra mĩtwe yao, mbura ya wega ĩikaraga nguo-inĩ ciao, njaga ciao ndũkanareke cionwo nĩ thũ kana gĩkombe kĩao gĩthekererwo nĩ kũhara kana gĩthekererwo nĩ kwaga kĩndũ. Makinyagie rũĩ-inĩ rwaku makanyua maĩ marĩa matheru na marĩ me muoyo. Kĩmarathime, mambatĩrie, maingĩhie, matungate. Reke matuĩke aciari a kĩroho na kĩmũciĩ na kĩbũrũri nĩgetha tũre tũgocaga wĩra waku ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wao nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tuendelee na muziki. Aya DJ. Bwana sifiwe. Mwathani agocwo. Ndio ni murarigwo niki tutare dibora ciothe. But this is a fellow and mokaga Tuesday fellowship. Na tukite gucokeria Ngai ngatho
nĩ ũndũ wa kwanjanĩria ithuĩ kuma January kinya tũgakinya December na mũno kinya gũkinya tate gatagatĩ gaitũ our Archbishop nĩ tũkoretwo na ndungata cia Ngai twĩkĩire ndungata haha nĩ tũkoretwo na intercessor nĩ tũkoretwo na andũ mangĩtongoria gĩthomo Ngai nĩ tũkũrĩtie na agatũtua na agatũmenyerera na tũgakorwo thikũ ici tũtirakorwo tũkĩruta mawĩra ma mathĩna no nĩ tũraruta mawĩra maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire na makinya marĩa Ngai atũkinyithĩtie nĩkĩo twoka ũmũthĩ gũcokia ngatho na we mũtumia wĩ hau wa Dibora na nĩ wokaga fellowship nĩ tũyogwo wa Archbishop Oga kũrĩ andũ matindĩkirwo makiuma nja nĩ mũndũ kũrĩ matindĩkirwo makiugwa gũcoka na thutha ndamũthaitha kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ rekei twĩtĩkĩre gũcemanagia Tuesday arĩa mwoneka every Tuesday kuma thinacara tondũ nĩ twacokerio nguo itũ ĩrĩa twaũrĩtwo Ngai nĩ atũcokeria rekei tũnyitane tũtungate tũtuĩke kĩndũ kĩmwe Ngai amũrathime mũno thank you aya maguta maya enda marathima andaria wega wa Ngai thini wamo marotuĩka magũtũranga na kunanga macoki marĩa makoragwo cianda-inĩ cia andũ aku Ngai ithe witũ mũnabii wa Isaya nĩguo augire ati by the yoke I'll be able to break it by the anointing. Now the anointing that breaketh all the yokes, it shall be this one today, so that our women, our mothers, our wives be healed from the heart to their body. Nyodo wa wega waku Ngai rĩu na tene na tene. Amen. Okay. Mokoma nyine marathime. Tondu maandiko nĩ maugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ arĩa mathire makĩrĩraga makainũka kana mainũkaga magĩcoka ciondo ciao ciyũire ki. Ngai witũ amũihũrĩrie ciondo icio mwatugana nacio Ngai rocihũria mũhonie ciana cianyu na thuri yanyu
itura ryanyu na bururi wanyu thii muri atumia acio njamba o uguo mwitagwo Deborah ikarai mu Deborah wa biu Deborah wendete andu Deborah mutugani Deborah uwe gutia cire na kihoto ikarai uguo na mathane murathime thii muingihe muno muingihe fellowship ya Tuesday muri ingi biu munyitane inyuothe kanitha thie na mbere na inyu nginya mwaka uyu wathira ona rongi ukwanjia mutikarutwo nguo ni mundu mutire mundu gatunyo nguo nguo cianyu irocoka aria mwaciarire maromuhumba nguo aria mwarananirwo nao murohumba na nguo thiei muhumbiritwo njaga yanyu na mucokerio nguo yanyu ira mwanyu ikorwo rutitwo ni undu ari tore Ngai ithe ona muriu ona roho mutheru amen muhutie maguta mugithiaga rwimbo ru no ruthi na mbere Pastor Mufea. Asante. Reka ituhurire Deborah acio aitoroheru wega. No igwa ni marutaga wira mwega o Tuesday makoragwo meguku na maita maria maingi makoma magituhoera. Matiekaga wega. Ugai marorathimwo. Uga wega, uga marorathimwo. Na Ngai amaturie muno. Githe tiguo nyi. Sunday twina uhiki. Sunday hau niho ngwambia. Sunday ino eroka twina uhiki. Wa mundu gwitwo ekumburu. Aya umuthi ngumenya reta wina kaburu muico horira iburu hiru wega na hau uma noho muiretu rira hikia aikarite umuthi mwe nake ukaha umuthi ni umurugamirire wega buru uyu ri eno hiki Sunday no hiki ucio ri no urugame ti undu waciari kumugiria muiretu tondu hena tumaundu twai turarikirira na ndirageria gwiciria ni ati ingiuga kana ciugo iriku ingiheana na nie ndie gutinda ngihura cenga ndioi ndikoragwo njui njaragia ma tondu kuragwo ma nikuraga mundu ki njokeria wega ma ikuraga mundu ki thank you riu mundu gwitwo mburu ni hatigarite mbeca nyingi muno ciringi 25 na ticio ndiragwetia na muthenya wa Sunday ari na pre-wedding na tondu yatangathirwo na ihenya andu aingi tutiahotire gukorwo twikuo ni undu wa maundu matiganite na ona maundu macio twathire ri mari ona bata oguo tutingiuga ati mehia twekire uko tutari pre-wedding ine yaku tondu twai na maundu mangi no tikuga tutikwendete ni tukwendete aiko ni wendete mburu oya guoko iguru aiko ni mwendete na ndukahenanie oko ndu mwendete ndukahena ndugatindi ukioya oya guoko iguru ko ni mwendete ni wetikia andu ni makwendete mwihurire ikaro hikega ni kwenda mburu Sunday ko no ahotire gukorwo kuo pre-wedding yake oya guoko iguru guo nona ndwahatigagirie andu aigana ona atandatu uguo mahotire gukorwo kuo nona no ni maundu mari maingi na ingi ni ndonaga ni twageririe gutigera kindu haria indi ndia gutigeire na andu maigana na tugigutigera haria na ngionaga ndemuira uguo ri reka itumuteithiririe andu Ngai ni ngwaria cia conference iria tugakorwo haria mahiga na andu ni merutira ni tukwirutira muno reka itwambe tuteithiririe mburu ageka uhiki wake muthenya wa Sunday ni mukwenda tumuteithiririe one acio marahura ruhi mena wendo ni mukwenda tumuteithiririe asanti nindiramenya tutiri na mbia tondu maundu na mori ni maingihite muno ni maingi tutiri na mbia ti kwega uguo no tugerie haria tungihota tondu muhuko-ini waku ri thaici ndu tugiko twikiria ruto ni turikirie maundu ni turikirie githomo uguo na tugiko twibuatire bara uguo ndukaigue na thina mundu wito wa kamera thaici ri muhuko waku ni njui ndwagite kindu
ndwagite o kiu wina kio uigwa atiri thini wa kindu kiu wina kio ri no nduta igana rimwe ndaithiririe mwanake uyu tondu atiriri nyaga ungiruta igana na ni nduta igana macio ni maya macio ni meri githe tiguoi taru ha twi ha no tubangane na twirane athuri aria twikuo tukuruta matatu athuri na anake nao atumia na iretu maruta igana ugukora mbeca icio ciothe tungicokaniriria haha ni cihura kiria tukwendaga reke twambiririe na atumia na iretu aria me kigongona-ini giki ukorwo wena igana meri ukiorehe haha athuri tuikarite thi na anake ukiorehe haha umuikirie haha tutiranirira kiu wina kio ukokirehe haha ona ukorwo ni igana kana ni meri kana niki weruka ukahaha ona waruta na thimu guo twandikirwo haria we ukana rio tuone niguo kuo no ndu cio ni mwega na ndamuhe ihinda riu murugame atumia othe na iretu othe rugamai muke hatikage muthuri ona umwe guka. Thank you wirorere wendo mburu ona no wega kuinamia maitho haha wambiririe kuona wendo ene ora mburu uhiki nduratira ciihurire maihuririe aya one oguo. Thank you ene tarora akindukire guku gutiri undu rirugamaga apana maundu mothe turi mekaga andu makamaka. Thank you nduona nona nginya aria maruta na thimu kinyaga ho ngona nikio ndi ha. Asante sana. Thank you cio no wendo munene muno ati twara haraja tamba uhe change ya tu togayana na mama hare arahoe na wele. Thank you Naomi andu athimu mungi uko guo ni murangania. Asante. Thank you acio ru maroka ni njwe ni athimu cio niguo wendo na gutigirira ati maundu mothe ni marogama. Thank you kaire tugaitu Ngai akurathime. Asante sana mami. Oi lola wendo eni oni oguo yukareka Ngai kia ritho wega riu hindi yo Eunice kama uno ni umwe kaniro rahikia niwe indo no iroka ni urona ucio niwe Jehova. Thank you mami. Thank you sana. Wow ni mwaka oivua ni mwaka othe haya MCA we ha no DJ umuthi urirai DJ witu umuthi ruhiro wega umuthi ruhiro wega no muthuri mwega uwi mawira maingi Njoro ndari kuo MCA ni akenagia muno. Haya twarira Eunice ici haria kana haria ukumunengera icio ciothe na icio ciothe cie thimu-ini nicio ni cia atumia a kigongona giki na iretu a kigongona giki. Rekai tumahurire ruhiro wega ni wira mega maruta na thiini wao ri thiini wao kuri ona andu itanona atatu dinona ani wa ngari ona ukorwo ni aheanire Sunday donia ni aheanire ani wa mitoka ya ndunoka sare wa irio na ni wamenya ni ugaturugira irio ndunoka na Shiro ndinamuona ni ngwiragagirira muno uria ngumona. Thank you mami. Ukaio uguo mukinye kigo ati tikai kuga ni mwaruta ukaio ha kigongona-ini andu matikata mutare ta andu aremi na niwe uria mukomuriega waizo ni oka waizo no oka kweli eni ai mahurira irohiro wega oyo mbere biũ etagwo Shiro oyo atukomborithagia mitoka ya tarutha icio rwenda kuinuka thiguku na nduri ngari thie kuoyo wina 100 ukuneyo ngari uthie thikũ 3 kuu gicagia andu maigage wina ngari yaku tire mundu ukamenya mathina maku yao ni wina thina yaku ina thina oigwa urutirwo haha ni ndirarikana ukiruta 3 rutu mo muthi ona ni rongo rutete na ni ndirongerera ni kuritu muno Salome na thaa ici ni muongerera matano ni njega ikara ithi ni njui no warutite kashi
ino ninge wongerera Mary na ngiri unaona cio ni arutwo othe a Jesu ngiri naya o mundu igana o murutwo unge mutheca igana ni hega thank you muno wa hizo mahurire irohero wega mahurire irohero wega asante yakuringa matano maundu maku ni magira ate muthu tigo rahikithanio tiga gwitika negereria Eunice iyo kana hari icio ingi ciri ucoke haha haya ithuĩ aya angĩ tũgũtigarĩte rĩ athuri na anake rogamai na igũrũ rogamai tu na igũrũ nĩ njũĩ amwe aitũ aingĩ nginya amwe nĩ ndonaga maneanagĩra haha nja ta SG ndonire akĩneana nĩ ndonire andũ aingĩ mũno maneana anake rogamai athuri na anake reke itũnyitanĩre kaũndũ gaka kahũthĩ tigai kũigua mũkĩmaka ona hanini oguo muona arĩa ithe witũ meka ona inyuĩ to nĩ inyuĩ itugĩ ukai mwĩke ũrĩa mũgũteithio bata nĩ ngugĩte ithuĩ nĩ matatũ kwambata atĩ nginya gĩcohi nĩ ũkai ndaiga rĩu nĩ gũka one ũgaikia hau na ndũgakũnjange mũno one ũguo Lola brother Lola ndeto ũrĩa ĩrathiĩ nikio nyende gathuri ni abatai ngai MCA nĩtũ ũndũ ũyũ nĩ ũgũthigithĩte mũno mwathani aromũrathima na nĩ ndatigĩte no aheo igĩrĩ ningĩ nĩ ciongerwo ingĩ igĩrĩ nĩ ng'ang'a wa bathi thank you mũno chairman no amuongerere ngĩ ng'ima Lola athuri mareka wega Lola ha nĩ ng'ima iraria Lola thank you mũno my brother nĩ asante sana thank you wow jaba njega haha Lola maundu magikika thank you thank you nyaga witũ thank you mũno my brother ndeto wekĩrĩ njega biũ thank you ini ndo mũthĩ nĩ mwaruta wĩra ũngĩ mũnene mũno mwega hau ũguo asante gĩcogera njĩra nĩ tini watũmĩra ũrĩa na mbere atĩ ndagũtũmĩra 500 njoke nyambie kũndayo gĩcohi we asante sana my brother thank you rĩu maũndũ macio mahanĩte ũguo nĩ gũgekĩka ũndũ mwega ta rĩu mwanake ũyũ kũrĩa nja egũtũhatagĩrĩria kũu guothe egũtũneaga nginya maĩ na ire nginya kanitha ũrĩa maĩ we ũkaroraga arĩa maroka na gũkũ thank you ngiri ĩngĩ nĩ wongererwo nona maũndũ kwagĩra ningĩ oya ici twarĩra Eunice athuri acio nĩ mahũrĩrwo rũhĩ rwega nĩ meka wega sawa tũrĩ o hau tondũ tũrĩ o ũhiki-inĩ ũcio reke tũhe mũtungatĩri nafasi kanya nĩgetha akĩũrie no mũthenya nĩguo rĩa mũico oria rĩa mũico nĩ njũĩ ũndũ ũcio ũmwe korwo nĩguo wakwaga mbia nĩ ũkĩoya guoko igũrũ no rĩu maũndũ macio nĩ mathondekeka rĩu raini nĩ njega. Thank you. Asante sana, bro. I'm here with the last band ya mũndũ gwĩtwo bro nĩ akoretwo ahĩtũkĩte the first and the second. This is the final one yake ya band ugamo mwena ũrĩa bro. Thank you. Ndĩ haha ngĩmĩka the third band kana itangatho rĩa mũico rĩa kũmenyithania atĩ mũthenya wa mweri 14 on Sunday tũgakorwo na ũhiki wa mũndũ gwĩtwo bro. Bro nĩ woyũ marĩ hamwe na mũndũ gwĩtwo Mary Jerry thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũthenya wa Sunday. Noguo due to that nĩ tukage na kĩũria gĩa kũria angĩkorwo harĩ na ũndũ ũngĩtũma kana kĩgirio gĩothe oĩ kĩngĩgirĩrĩria ũhiki ũcio ndũgekĩke tondũ maũndũ maya mekagwo ũũ ndũgacoka gũthiĩ kuga nĩ waimirwo kanya nĩ wekire ngamwarĩ na kĩu mwarĩ nakĩo no wega tũgĩkĩmenyere haha ũrũgame ũtwĩre kana ũndũ ũcio nĩ ũgathiĩ na mbere kana wĩna gĩtũmi o gĩothe. Thank you. Anake arĩa nĩ mekwenda kũrorwo nĩ mararũgama tũgĩko mekwenda kũrũgamia mbũrũ ngoro. So thank you so much. Mbũrũ nĩ ahotana and on Sunday we are having ũhiki thĩinĩ wa kanitha ũyũ na ngĩkorwo ndũnarũgama rĩu nĩ ngũkũhoya na Ngai o ũguo wakira ũkire nginya Jesũ agacoka kana ũgagĩtuĩrwo ituĩro-inĩ rĩa kwa Ngai kana kũrĩa kũngĩ tondũ maũndũ nĩ maya
koguo uguo wakira utore okirete na ndeto eriku. God bless you mundu gwitwo Bro. Asanti. Ona mutungatiri Dabashi ni atwarithitie horo ucio wega muhurire irohiro wega. Wira ucio mwaruta ni wira mwega na ni wira muthaka na ndimwiraga ucio niguo wira wa Ngai. Mwihurire irohiro wega ni kuruta wira wa Ngai. Kigongona giki ni gikoretwo ni kirenda gututuma nja ringi na ni twaririe horo ucio Sunday tondu na kigongona ni gitumanaga. Ni kirenda gututuma nja tuthie tukanire horo wa Ngai wa kigongona giki na Archbishop akirugama haha na akiuga andu aria mekwenda kwirutira ciringi 10,000 na turenda kindu 1.5 no bishop aigire kindu ndiye kana bishop agwetire matatu kana matano no turenda kindu 1.5 na tuigire gutiri ndukare ma priesthood maundu mothe no nginya magekeka na ni gugekeka andu 10,000 makirugama na makioneka ingi muno na turatathi ni twaneanirwo uguo ni turetikia ati andu menatuo andu 5,000 matioririo ngwiciria bishop to ni ahunjitie muno ndatindireire muno na ningi ni aturutete horo wa kuruta niki atatindiire maundu maingi muno reke nyone uria mundu gwitwo Isaac arenda kuga. Asanti. Kuringana uria urabanga maundu macio etagwo Waizu na ningwiciria kuma muthenya wa Sunday Archbishop ni ugatuhe kandu ni agetherwo handu nigetha andu mambiririe gucokia mbeca icio aria meraniire thiini wa kanitha uyu wothe andu 5,000 na 10,000 mataritwo tuonete andu 48 wehutio uga no nyende ngorwo ndi hau asa uga we cigo ci hinya muno uga no nyende ngorwo ndi hau ni nguhoya atiriri angikorwo wi haha na ni uraigua piu no heane ngiri ciaku 10 kana kwa batari na wi haha ri tarugama na iguru aikorwo ringi no ukorwo ari ku Sunday kana ukorwo ari ku Sunday no hindi o wethima ukeigua no ni uraigutheka tha ici we na murigo ucio tarugama na iguru aikorwo wi haha taru na omino na ndari kuo ni eyongerera ucio no 10,000 kwa bata ni egukone karatathi ya kwandikire sari ndari kuo ni arugama ni egutuhe ciringi 10,000 na kwa bata na mukamahurira ruhini gwika wega ai ni andu ingi muno matari kuo kufunya ni wakwandika kweli kufunya ti wakwandika kufunya ndari kuo ni wagutuhe mutungatiri Dabashi wako kuhingisha kufunya no agutunengera muthigari witu no gwathi atia ndina menya uria gwathi chairman ni ukurugamite wakuneana kana wakwandika acio icio hau riu hakuwe nawe andu acio ni marugame na iguru o ringi nigetha waikara the wandikwo kana kufunya no wandikwo Naomi ni wandikwo no wandikwo my brother okay ndugethia haria sari andikwo no cio ngegunete arugamite reke tuthakarie na tuhe githomo kiu gitu riri tondu Ngai ni egututeithia muno na maundu ni megutwagirira muno haya acio mai ma 10,000 kwa bata 5,000 mundu kuigua no aheane 5,000 kwa rugamo haria muturi thank you muno my brother Shiro ni arugama makamahurira karuhi kega tondu mararuta wira wa Ngai ucio ungi kwenda kurugama kwa 5,000 bas ndugiritio kuheana 4,000 ndugiritio kuheana 3 ndugiritio kuheana 2 ona ndugiritio kuheana 1 aikorwo nigua ni ukuheana kindu githomo-ini kiu rugama na iguru we wakorwo hau ni ukwandikithia niki rugama na iguru ko nigua ni ukuheana kindu githomo-ini kiu
Aikono igwa ni ukuheana na ni ukwenda uko list ni aria mekuheana rugama na iguru okire ukuheana we niwe uwi ndukurio ni mundu niki uri uguka hau gukwandikira ri niho kumwira niki mugire ingaingi gukira oguo nigetha muteithiririe andu acio na acio mararugama tukamahurira karuhi kega tumahurire iruhi wega tumahurire iruhi wega. Thank you. Nĩ makorwo na ihenya hau marĩ nĩ mekuga nĩkĩ mekwenda kũheana ona gwĩkũritũ wĩra wa Ngai no ũrathiĩ na mbere na maũndũ nĩ maroka wega na gũgũka wega mũno ũgateng'era harĩ mũndũ ũcio acio marũgamĩte wandĩkwo nĩguo gũikara thĩ nĩ kũina kana no mwena ũcio no mwena ũcio nĩ toto wa njorotero ũguo ndarigwo nĩ kuga atĩa aya tuthie twandĩkĩte ihenya we wandĩke na wandĩke kĩrĩa ũkuona mwathani nĩ egũkũrathima onokorwo nĩ ciringi onokorwo nĩ 500 rĩ we ndũkaigue guoya we no wambĩrĩria gũcokia atĩ we nĩ ithatũ na nĩ wambia gũcokia aizo we ndeto ĩyo nĩyo wĩnayo reke mambe marĩkie kwandĩkwo nĩgetha tũcoke nĩgetha tũhũthĩrie aizo wĩra nĩgetha maũndũ macio makorwo mahana ũguo twĩna njĩra nyingĩ tũngĩka na mũtikaigue mwena wasiwasi mũthenya wa kũngania mbeca ici aizo hĩndĩ ĩrĩa ũgũtwĩra nĩrĩ gũcokia rĩu hau nĩ nguga tũtikinyĩte hau no nguga reke andũ mambe marĩkie kwandĩkwo nĩgetha matonye list-inĩ M-Pesa number nĩ pay bill ya kanitha ũkandĩka account ũkandĩka conference pay bill ya kanitha ĩkorwo 41200 nĩguo abonyite oro ũguo nĩ ngũgwĩtia twakinya kuoya Njoroge ndĩrerwo wandĩke namba ĩyo nĩ tondũ kwĩna andũ marenda kwambĩrĩria gũcokia asanti acio maracokia namba nĩyo ĩyo acio rona marũgamĩte nĩ mũndũ matarĩ marona wa kũmandĩka nĩgetha tume hau gũthiĩ wega mũno tondũ mũthenya wa gũcokia ũkorwo wĩ mũhũthũ haya asanti nĩ ndĩretĩkia andũ othe nĩ maingĩra list-inĩ arĩa metĩkĩra kwĩrutĩra haya ndenda gũtangatha bai mũrũgamie oro ũguo ngũtangatha nĩgetha mũndũ ũraihũria aihũrie harĩa wega ndĩna ciringi ngiri ya Daniel Kamau Gathige atũrire ciringi 3,000 na nĩ ambĩrĩria kũredeem ũguo na nĩ aruta ciringi 1,000 atiga 2 mũhũrĩre irohe wega rĩu mũndũ wa redeem nĩ oke mũndũ wa redeem kana mũndũ wa redeem okorwo wĩna kaci mũtungatĩri ndabaci nĩ oka ndiraririkana project cigana ciarĩ 10 ciarĩ 5 na nĩ redeem na ciringi 2,000 mũhũrĩre irohe wega rĩu acio marenda kũredeem ũkai heane kanya kau na ihenya nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega tarĩu kũbunya ndona ta arenda kũredeem Charity nĩ kũredeem rĩu njĩra ũguo njĩra Lucy nĩ aredeem na 500 asante sana Mr and Mrs Waraho nĩ maredeem na 1,000 asante sana mũkaringa ũkarohe kega Mr Kemunya nake nĩ aredeem na 2,000 gĩthomo kĩagĩrĩte kwagĩra mũhũrĩre irohe wega James Dirithi nake nĩ aredeem na ciringi 5,000 mũringĩre irohe wega asanti tarĩu Charity
nä aridim na ciringi 2,000 må ringä re irå hä wega tarä u arä nduta ciake ciarä 5 na nä aciruta må hå rä re irå hä wega å guo nä kuga arä nduta tondå må thenya wa mweri 21 ngarå gama handä må geni wa gä tä o nä getha tuone kana nä ngona ciringi 300 kå rä inyuä å guo tondå nä aridim ciake ciothe kana nä aruta ciothe aruta ciothe nä njå nä akaikä rä ria må geni må hå rä re irå hä wega kubunya nake nä atå he ciringi 5,000 må hå rä re irå hä wega kairä tu karä a gagakuo sande na må gongo kahå rä re irå hä wega ndamå thaitha ciringi 2,000 nä njå rakena rä u kahota kå rä a wiki ä no yothe kagakorwo ge karitå andå gå tå homeria ndandi tå kä onaga ciringi 2,000 andå a Ngai mwakaringä ra rå hä wega å guo å yå nake nä Nancy mweri 21 umenye ngakorwo ndä må geni na ngakorwo ngethe ta 300 å guo nä å kanjikä rä ria aprejete ciringi 5,000 na nä atoeha ciothe må hå rä re irå hä wega tarä u arä cio må rona haha aprejete 3 na nä acirehe ciothe må hå rä re irå hä wega nä twabangana nä å kanjikä rä ria arä nä å kanjikä rä ria thank you huyu amepreji moja unaitwa Stella apreji omothe imwe na ni ameruta riu atiga kunjikanjikiria mweri 21 muhurire irå hä wega